ya mahithagirira ciana ciao iria cirĩ na mawathe moritio maciumĩrie. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia, na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mĩtino mĩingĩ ya andũ kũrangwo nĩ ngari iria ikoretwo kana mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai Fortify, rĩu aikari oro ũndũ ũmwe na onjoria itũũra-inĩ rĩu marahoya makĩrwo ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ ahũthĩri a magũrũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratũmenyithia. Koguo nĩ twa proposete harĩa kĩanda CEO no twĩkĩrwo footbridge kana harĩa rũgongo, no eventually ndiĩka nĩ gũthako twagĩthakirwo tondũ yagĩtwarirwo mũno ũrĩa wa Kawosh. Nĩ aikari na onjoria arĩa monjoragĩria itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa Fortify thabarĩ ĩno makĩhoya gwakĩrwo ndaraca ya rĩera-inĩ ya kũgererwo nĩ ahũthĩri a magũrũ rĩrĩa marakĩra barabara ya Thika Super Highway, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka itũũra-inĩ rĩu. Ũhoro wa haha roundabout nĩ gũkoretwo na so many accident o rita rĩa kwambia kana rĩa kerĩ rĩa kana. Haha handũ haha hatirĩ footbridge tondũ andũ mageragĩra gũkũ thĩiniĩ, nayo nĩ ĩrehete so much of these things to happen accident. Bihe ĩngĩ bado yarĩ o ya Nissan, before yanduthi hena ya Nissan yathire ingĩrĩte harĩa ngari ici cia Thika, na before toko no ririkane bado nĩ twarĩ na bathi ĩrĩa yoragire andũ haha ĩkĩrenga andũ mĩtũ. Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũkũ ya maingĩ acai aya maroiga atĩ ona thengia ya gũkorwo magĩtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa Keniha na atongoria gĩcigo kĩu, makaya mao matikoretwo makĩiyũkio na hanini, ũndũ ũrĩa maroiga ũkoretwo matigĩte na wagagu mũingĩ makĩria. Tondũ na proposal ĩyo nĩ twatwarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Kĩng'ara, bado Kĩng'ara nowe warĩ MP, no twamũtwarĩire, no from there tũtirĩ tuona. So ĩtigĩtwo rĩu nĩ ithuĩ anaiti kana ikari a mwena ũyũ gũsukumana na maũndũ mwaya nĩ matũtiganĩirie. Nĩ marathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa wagi wa waragania thĩinĩ wa ũgai wa cienderio nini thoko-inĩ njerũ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩga gwakwo itũũra-inĩ rĩu ũkoretwo ũcũngĩrĩirie onjoria ingĩ kumĩra barabara na kwambĩrĩria kwenderia kuo, ũndũ ũrĩa maroiga makĩria ũkoretwo ũgĩakĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩyo. Mĩtino ĩrĩa mĩingĩ yumĩraga haha nĩ ma andũ nĩ marenderia bara, na tũtirarega nĩ marenderia bara, no nĩguo wauga andũ aya nĩ ũkũmaruta bara rĩ, ũkũmatwara kũ? Thoko ĩrĩa rĩ, andũ majority ya andũ arĩa maheirwo nĩ andũ a kuma na nja, nĩ ũndũ wa kĩ? Harĩ the highest bidder, mũndũ ũrĩa ũrarehe mbia nyingĩ. Ũguo ũgakora andũ a Gĩthũrai, we nĩ ũgwĩtĩkĩra thaa ici kuma harĩa mũthia andũ 2,000 na hena andũ angĩ marenderia thoko haha, hatirĩ hĩndĩ ũrĩtĩkĩra. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, kwarĩ kũgĩa na phase 2, nĩguo gũthondekwo phase 2, thoko ĩkorwo open. Ũhoro wa nagĩkinya hau acai aya nĩ mahoete makĩrwo ndaraca ĩyo mĩtũkĩ, kuona ũrĩa kũrakĩana gũgatukana ũguo cia wa Marirũ ikoretwo igĩkĩrĩrĩria kũrirũka. No ihoya iritũ nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩthondekerwo kana tũthondekerwo haha footbridge nĩ gũkorwo ya gũteithĩrĩria na njĩra nene mũno nginya kũ-minimize ũhoro ũyũ wa accident. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Aciari arĩa matahithagĩrĩra ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩ matũgĩrĩtio rĩrĩ, nao arĩa mamahithagĩrĩra morĩtio gũkorwo magĩciumĩria kana makiumĩria ciana ici na nĩguo cigunĩke na maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na kothi cia mwanya kũmaguna mĩtũrĩre-inĩ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki. Linford Kibara, kamishna wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru, yũria aciari gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria ciana iria irĩ na mawathe na kũmandĩkithia nĩguo kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Tunashukuru wazazi wetu, watu wetu wote kule wako, kwa sababu zamani ilikuwa ngumu watoto wale ambao wako na changamoto watu kujitokeza kusema wako, kuwa wanafichwa, wengine wanawekwa kwa nyumba, lakini siku hizi wanatuelezea na wanapata nafasi ya serikali kuwasaidia. Aciari a ciana ici makĩhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa igathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũmateithia harĩ kũrera ciana ici. Nimepewa toolbox ya vifaa vya elektroniki. Mtoto wangu ndiye mlemavu, tamsaidia kimaisha aweze kujisimamia. Kuja kwangu hapa nimekuja kwa sababu ya jana wangu mmoja ambaye na Josephat Maina Karanja. Leo nimekuja kwa niaba yake kuchukua vifaa ambazo ameapply. Leo amepata hii kitu ya kinyosi, mashini za kunyoa ili aende aanze hiyo biashara. Arũgamĩrĩri a kĩgĩna kĩa National Fund for the Disability makĩũria aciari
aciari kwiyumiria na njira nene niguo ciana ciao cigunike na kigina giki kuma kuri thirikari. Kwa njimbo hii tutapeana kwa watu kama 348, lakini ya leo tumepatia 18. Kwa hivyo kuna 330 ambao wamebaki. Wamepata vifaa ya kuwasaidia katika uchumi, katika biashara. Na tunatumia nafasi hii pia kuomba wazazi, jamii na taifa kwa jumla ya kwamba mlemavu yoyote mahali alipo hakikishiwe ya kwamba kuna msaada wake. Kuma kaunti ya Nakuru, Kameme FM, Isagwo Wajeri wa Kariuki. Na tukiuma mwena wa Nakuru ni ati thirikari ni iruguritie mubango wa gutigirira haria mari na uhigereru kothi-ini mwanya mwanya matikuhingwo ni ukunderu wa mathomo megemaine na umenyo uyu ta uria Zakari Kamau wa Njuguna aratarĩria. Rũhonge rwa TVET bũrũri-inĩ nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na iheo ciĩgemaine na ũmenyo wa kothi ici no magakorwo na ũkunderu wa gĩthomo gĩciĩgiĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũmenyo ũyũ nĩ wahũthĩka harĩ ũkũria wa bũrũri. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio kĩgomano-inĩ gĩa kũmũrĩka ndeto ĩno mũbango-inĩ ũretwo Recognition of Prior Learning kana RPL cukuru-inĩ wa Kinap kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũyũ haha ndagĩtarĩ Joseph Kanyi kuma rũhonge rũrũ na ũhoro makĩria akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya TVET Esther Mworia. It empowers traditionally marginalized, disadvantaged and discouraged individuals to obtain qualifications aligned with their competencies for enhanced employability, productivity, social inclusion and lifelong learning. Recognition of prior learning is a cornerstone in transforming the informal sector by formally recognizing existing skills, mapping competencies, and guiding skilled individuals into the formal economy through assessment and certification. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio rungu wa ũnyitanĩri na honge mwanya mwanya na gũkuruhania arĩa magerera mũbango-inĩ ũyũ tabarĩra-inĩ cia thirikari. And the impact of recognition of prior learning is supporting the government's initiative to formalize the informal sector comprising over 15 million workers with unrecognized skills. This effort is a result of strong collaboration between stakeholders such as KATI, Kenya National Federation of Juakari Associations, TVET institutions, government agencies, and development partners. This workshop is not only a capacity building effort, but also a forum for aligning on best practices and ensuring quality and consistency in assessments across all sectors. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Na riboti ya Zakari Kamau wa Njuguna nĩ yatũtirihĩra mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra Wacuguni ndakiariri nginya wĩ news-inĩ. Nĩ ndĩroria Wacuguni ndeto ici rĩ ndaraigua ta angĩkirĩrĩria ndarona ndecire no akue. Rĩu na tũraigua atĩ rũcio ndararoka nũĩ rĩu ndiũĩ kana nĩcio arenda gũtiga arie na ihenya na ihenya. Arie ciothe itikamũrage. No nĩ atũhe ũhoro tondũ akĩrĩ haha rĩ reke atũhe na tondũ nĩkĩokire. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting, na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery, na mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House, na oho no ũhũre thimũ 0722 825 825. Kameme Bebitine kiura ina jetereire thubu atweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ ai ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya 20 mũnengere ya 50 nĩ kũrĩ handĩhio mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe ũkocemania na team Sanjamoka na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibule na Kufai. Nĩjũĩ nĩ ndahĩtirie mũndũ nĩ mũndũ ndĩ wa kũriganĩrwo Ngai amũnjĩra wega kũriganĩrwo Ngai mũndũ wa Ngai
gatano gaka emwe kwemwe kuma Kawangware BP turugamirĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Niona sharia hado hega ogi invest kana wake mushie. Nation Housing Cooperative Society Limited ni maragwitira Taifa Gated Community area ni estate prime muno mita 600 kuma farafara ya Thika Mangu thutha wa Mary Hill High School. Kumenya makiria ikana mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Kameme Classifieds. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa? Kambuni yako Teva Agriscience nĩ makũreheire Zovec Encantia 330 SE. Zovec Encantia 330 SE nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũgitĩra na kũhonia mĩmera yaku kumana na early na late blight. Ndawa ĩno ĩna ũhoti wa mwanya wa kũruta wĩra, koguo kũngiura thutha wa ndagĩka 20 warĩkia kũhũra mĩmera yaku, mĩmera ĩno nĩ ĩgũteithĩka tondũ ndawa ĩno ndĩngĩthererio nĩ mbura. Zovec Encantia 330 SE yonekaga Agrovet hakuhĩ nawe na gĩthimo gĩa kuma mililita 100 lita 1 na thogora nĩ mũbacĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0724221870. Zovec Encantia 330 SE, mazao zaidi, faida zaidi. Kameme Classifieds. Urumwe wetu Neza vita na ndagĩka 17 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College. Petals, my choice. Tuthomithagia quality training ku impart relevant practical skills. Tugathingata mũrutwo harĩ mathomo kumu equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Tushereke Kiambu Petals Plaza, Lemuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Intake ya May 2025 no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707490390. Kayoka muige Kameme, Kayoka muige Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ Kameme, noko gatigagia Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'ũndũ na buroti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ ndosho na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 matandatũ na level 3 26, dawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma solar, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Gwe mũciarika na mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũracaria college ũngĩthomera kothi, Bridge College ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 33 ya ũbundithania, tuna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tuthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Weyandĩkithia intake-inĩ ya May na June. Cera campus itu Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722-825-825. Kana ũcera website itu nĩyo bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Rĩu no ũkenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly,
like no other. Secretary no utwara nyamu ino wega. Ni tatwara ndai. Gakarika. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere. Ndu koyagira hau. Yes, ni wahura bambu uru. Yada okara bambu mbere burchia. Wamionari. Yakio yoke oya. Yole mundu ya tukubikira wa matatu. Yeah. Moikari wa Githurai 44 na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation niukanagererio rwimbo ni Tony Young na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM Kameme kayo kamuinge no kameme kayo kamuinge munene wakwa ni akiamba gukiuma riu ni mathaa thita na ndagika 22 ni njitagwo Baby Top na ni njitagwo Wacuguni na ni njitagwo Stacy. Munene ndari arauma hau tutigugitangatha no wega njuge ati ni ndagirio guheana tangazo yangu ndukiuga maigwe wi haha tusitangaze no okay thank you just then go let us tuwe thimu cia tigana gagenda anene metua nyakiega koda tutangathe uga ufutwa uga ufutwa nyandikwo ai iki bana tangazo na odo na thikira matigo siri ne guoya la nduguraga guoya oya kigura guoya atia we choche ni niki gikoro gibeti giki Wacuguni akora mia gutangatha na nigetha tangathe Habi atangatha ndimuoni. Tuonie. Tuma na kiuria kia mundu wa cieni. Nduria ndi ndagitari Wacuguni riu. Ugicokia ngeu. Munene wakwa ni arega kaimana. Heana itangatho riakwa. Na riu to ni gugiatho twathagwo ri. Nasikia I'm not contented. I choose to respect the law. Kana wari kindu kiu kira giekume wa kirumba ure ndu tukiragwo turia gwicina no tugicine bururi riu ndige no ni ngwihitite ngahitaga ni ukuhitite muno kindu kiu ngugibangire kuma thaa 9 riu ri kanua gakwa no ko gatuma ogwo ngirota ri bena we niguo nduma toro ndauga nama ni nguka ni ndaka ri ni mundu nekiranaga ni oranaga uria urenda kuga Wacuguni ni agoka ni arethe he thina ati ona gathemba ingatiro stairs ni ndikianire tangazo ndandikirwo email derwo that one no Kanyako horo yes aya thimu cia muthikiriria fine 100% this no riu ni yakwa ri yakiregwo mwiragwo na email icio ni nigetha riu mangithitanga ri ingiuga kiundu guku ri kuheri kai marafutire ngaru ya marandika email asa kana email no mekwa ciothe nio email no yura email ni marua ni marua ma digital email ti mundu ni ngaru yurafutwa ati kwari ho CEO ungi mweru asa we nawe kawe wako email ni marua ukandikirwo hi Muthoni don't do that it will bring disaster kamona riu ni ndi hana kaundu kau ni kama fans akwa ni no nginya njuke ndikatangathe no ni to we shall revisit katwa thimu tutana ya thimu ri turia ngima ya Spencer kana turia ngima ya Spencer na ni Friday no tutarete ngima ya Spencer ri tuma na mundu bana kiuria na githima ni githerukire gikanjina mateta gitikiuria ni mateta kwa MP wao wa cieni ndaroneka na gutire thitima muthuri ucio ni amuroro guo ri ni wa cieni iyo ni one time
ti maoni marenda kuheana thĩna ũngĩ atĩ nĩ wa thitima athuri maramũrĩka na kĩ na mĩcumaa mũthuri ũyũ akĩoneka wega rĩ we ndarenda tu gũteca andũ arenda kũrũgamia ihiko athuri kwaga thitima macoke mũciĩ tene nĩ wega tũkarora side cierĩ nĩma gũtirĩ thitima marahũthĩra kando arenda ihiko irũgame nĩgetha athuri matigaikare kando ũyũ ũngĩ nake nĩ MC etwo Chris atĩ nĩ wa ndigwa nĩ acokire marima nĩ aciari aramisi mũno mũtikamũtuĩre harĩkia kũmamisi nĩ egũcoka kumania na ndigwa ndo ũitara thimũ ya mũthikĩria matuĩ nĩ wa ndigwa nĩ aciari aramisi mũno aya roho wa announcement nĩ twagũtoka ũcio nĩ ndarũgamirio no rĩu rĩ korwo thutha rungu rwa watho korwo ngũima gwakwa kwa Kameme FM official fan page kana TikTok live nĩ ngũingĩra TikTok kũingĩa tangathĩra kũu no tondũ cikima cia mũthikĩrĩre haithuru anywho nĩ twĩkũ we Friday no twĩ Kariobagi volume atikao Kariobagi kao kawangware nĩbia kwĩhoro wa andũ aya mũthoni gwethaga rĩtwa ungwaro rĩtigũka ungwaro tiga naguo nĩ kawangware atũthiĩ Kariobagi tuma kawangware tũkaire matirĩ cia nguo tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo BP kĩwanja-inĩ hau nĩho tũgathiĩ tumagarĩte nĩ mũtu wa Spencer nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũtu wa ngima na mũtu ũyũ wĩna vitamins wĩna minerals gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrarĩa gakima kau na mwĩrĩ waku ũgoka wĩ smart ũgoka wĩ sawa no wega gũkwĩra atĩ nĩ tũgakorwo twĩ kũu wa mbere twĩna iheo mama nĩma wakere twĩna kĩndũ gĩgũtwo mũtu twĩna mĩaburi aya ĩgathamire woka haha no ndenda kirathiĩ ngukuhĩrĩirie ũguo nginya ũgaikarĩra gĩkĩ njikarĩre gĩkĩ nĩkĩoneka kĩna maũndũ mega ngari ĩrĩa wakĩrumba okire nayo kĩroko niĩ ngũrĩgwo ngai president akĩrĩa aroka kamemio abotige ngwĩre nĩ awarĩire abotige baba wao rĩu Jackie athiaga na matatũ tani triple S ithe nĩwe rĩu warĩire no yaigĩrĩire gathemba kinya wekũhe cia mũtu moyo marĩ Jackie tukanire na gathemba rĩu gũikara atĩa thutha ũyũ Jackie anire na gathemba nĩguo maraire gĩcagi tũgakorwo kũ Kawangware tugakorwo na ũ mũtu wa Spencer nĩ tugakorwo na Tiriza mamake mamake akuo nĩ tugakorwo na Kubai haya angĩkorwo Waimba ndagagĩkorwo kuo rĩ we nĩ ũkaina nĩ ngaina ndĩmori mwake Ibake rĩu we hina rwaku Waibake mondo rwakwa cia nyandĩkĩire rũrĩkĩ ino mũndũ nĩ wakũyona ma nĩ ndariganĩrwo piũ nĩ tũgakorwo na Karaiko nĩ tũgakorwo na Kubai nĩ tũgakorwo na DJ Dibul aya kana kahana atĩa tũramenya matanahĩrwo nĩ mena kana no kena rĩtwa iritũ haiya nĩ maraheanire rĩtwa haiya marĩtwa mana haiya maritũ biũ karetwo atĩa PL Manak Wajiko Degwa Bdra haiya ate PR nĩkirathomeka tũgakorwo twĩ kũndũ kũu nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke na no wega kũhe namba cia kũrĩa gwa Petans tũhe namba eka ndĩmũhe namba cia gwa Petans nĩ tondũ Petans na inyuĩ nĩ inyuĩ mũreruta nginya gũtwarithia ngari kairĩtu mũndũ wa Kariobangi mũtware raundi Kariobangi namba cia Petans nĩ 0707 490 390 very good 0707 right 490 390 well done yes. well done ndĩrenda kuoya thimũ nĩ arehe thĩna announcement tigĩtuire nyakiaga ndamba gũthi kuga ndĩrirĩte ũtano ya thimũ rĩ nĩ wageithio nĩ ikaria ka Mwangi nĩ ndageithĩka ikaria ka Mwangi maraire magĩo ta mwaki aya kwari nĩ ndaigua kwĩ kũndũ kũhĩire ti kũhĩa atĩ nĩ mwaki makia atĩ matirenda thoko ya ngoroba
Ngai. Niguo ndarigwa atiriri. Ariwa time mekwenda open air matikwenda ya ngorofa. Maihurite kuu. Maandamano. Eni. Matirenda gwakĩrwo thoko. Ni ati matikwenda maendeleo. He. Maketie makikuka mwangi. Andũ marauga atĩ nĩ ũrahota wĩra mũno atĩ no ũrĩ mwogokaga na ũrĩa coconut rĩrĩa atarĩ kuo rĩ ũkaingĩra na gatonye. Gatonyesa. Ũrenda akĩrumba. Kameme halo. Wakĩrumba. Yes my dear. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru my dear, tiga kaũndũ kau gakonjekera mũcinga ndikarie rĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Wakĩrumba. Ningĩ tokia inde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na Kuru County. Doctor, na nĩndĩroka na Ikuru mweri 30. We nĩ njũĩ nĩ ngagweterera mũno madam mũndũ gwĩtwo Wakĩrumba. Thank you my dear. Theca cindano na ihenya na ihenya. Niĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũrĩ bũrũri ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Wĩna maũndũ maingĩ na nĩwageithio nĩ Wacũgũni. Wacũgũni nĩ ambe ageithĩke mũno. Ndageithĩka. Na nĩ atũtwarĩte wega mũno ona rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gathemba rĩrĩa agĩthiĩ Karibu kidogo toguo rĩrĩ. Yes. No wega ũgakĩrehe Wacũgũni hau toguo ũkĩhĩta ngima. Atakĩrĩ guo. Rĩu wa mbere nyambe njuge bũrũri nĩ ũthiĩte wega na niĩ ona kaũndũ karĩa ingĩenda kũhutia kanini mũno rĩ. Rĩu nĩ ũkĩrĩ twagĩthiĩte thirikari-inĩ ĩno tũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama twagĩkinya rũĩ tũkĩrwo twambe tũcuke kidogo. Na icio ũguo tũraria nayo Wakĩrumba nĩ tũkĩrĩ na kĩama gĩkĩ gitũ kĩerũ kĩa DCP. Mwena kĩama ii. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkĩhoera. Yes. Na rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ. Tondũ nĩ tũronire kaũndũ twĩrĩgĩte kuonio ngangambute rĩ. Rĩu rita rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩnyitĩrĩire handũ githĩ. Nĩguo. Ndaiguire twerwo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wakĩrumba. Njĩra baba. Atĩ twakinyire harĩa rũĩ-inĩ andũ arĩa twatwarĩte ũthoni rĩ. Makiuga atĩ ithuĩ twambe tume o handũ maramba kũingĩra. Na tondũ rita rĩrĩ rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũthomaga na rĩene no tũgĩthomete. Noguo. Ũguo no wega rita rĩrĩ na mũno makĩria ona atongoria maragĩthiĩ na mbere na gũkĩaria maũndũ maingĩ gũkũ macinani rĩ. Nĩguo. No wega tũkĩmathũrime na kinyi mũno. No wĩra kũu nĩ mũrutĩirwo na Ikuru. Gũkũ wĩra nĩ ũrutĩtwo mũno no nyende kũhutia kaũndũ karĩu harĩa hetagwo Heshima rĩ. Heshima. He handũ hararĩ na kũratuĩkaga andũ acio meherio bara-inĩ. Hetagwo atĩa? Heshima. Meherio bara-inĩ na ona nĩ andũ matũrĩte mendeirie handũ hau. Ũguo no wega thirikari ĩno ya Naikuru na mũno mũmbunge wa gũkũ etagwo Irene nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ mũno. Etagwo atĩa? Etagwo Irene. Irene. Mavotete Gachagua thiĩ. Irene wa Bahati. Wa Bahati nĩ njũĩ nĩ ũkũmũmenya mũno. Koguo handũ hau rĩ. No wĩra nĩ araruta. Reke tuge gũkũ wĩra no ũguo kwĩringĩrĩria kidogo. He bara ĩrarĩ ha ũguo ĩrambataga na ũguo kabati-inĩ ĩgathiĩ gwĩkĩrĩire ndũndũri. Ĩtauthirie ũguo na karami kidogo. Yes. Ũgĩgĩcoka ũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩkinya handũ harĩa ũguo hetagwo JC. Koguo mũrorerwo Heshima. Koguo hau wa mbere hambe harorwo mũno. Heshima nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo public participation. Thank you. Ndeto ĩno ya andũ gũtuĩka atĩ nĩ megũthamio gũtagĩte na ũhoro wĩgiĩ ũiguithania na nĩ andũ matũrĩte hau marereire ciana hau maikarĩte hau mĩaka mĩingĩ ta rĩu niĩ ngĩũka gũkũ ndĩ na kĩndũ mĩaka ĩtano na makorire o hau no na andũ acio rĩrĩa megũkĩra mũthenya ũmwe na makerwo mehere no mekũigua he kaũndũ karitũ kidogo. Thank you. Ũguo hau harorwo mũno. Asante. No kĩgĩa na ihinda rĩega na he mũndũ ũrahutĩirie handũ he handũ ararĩ na mũcemanio ũretanĩtwo nĩ Irene na tondũ andũ a gũkũ matirenda kũigua ũhoro wa thirikari ĩno rĩ. Waumĩra ũguo ũrahutagio matano. Haiya. Waumĩra. Rĩu niĩ rĩrĩa mũndũ ũcio arokire tondũ niĩ ndĩkĩrĩ busy wĩra-inĩ wakwa. No citũ no wega. Ndĩrauga niĩ ndikumĩra niĩ reke nyambe ndute maũndũ maitũ no harĩa mũico wa Kĩrumba rĩ. Andũ acio nĩ tũkamaikia kabirũ na no nginya arĩa tũtarenda tũkamainũkia. Tagĩai na ihinda rĩega. Thengi nĩ twarĩgĩa ona wetagwo Kameme halo. Aya, tokaigua na the volume. Kameme halo. Yes. Mwakwagĩra. Ndirakoigua. Kameme halo. Halo. Hi. Hi. Hai, wakinya kwa rĩ.
Wakora Mwangi wakwa Mohende. Mwangi wakwa Mohende muthe ni ndirakena ndirenda thimo ciare matari mahura. Ni wacio. Ndaigua ore wahura ngamurenga netikire anjohere. Njira baba urathecera mwana uriku cindano ya Wanjiku? Cindano ya Wanjiku ndago thecera mwana wa Karia na Ikuruwe. Ngakwira atiri. Yes my dear. Tugwetereire muno guku na Ikuru. Thank you. Na tukauga atiri. Wazogo ni ndakana riganirwo ni Kamithi. Very good. Na no ko no muyumitie. Tuko no tuyumitie. Wira murenda urutirwo ku? Wira turenda urutirwo mwena uyu. Ate? No. Unaweza jenda tu hivyo. Kameme? Hello. Usikere sabe kuma Juja. Juja ko yana atia? Juja ko irayo. Juja motokeria ki? Juja ko no kariyo kaije. Ayo kwenda guthecera mwana uriku? Kwenda guthecera mwana wa riri. Riko ng'ombe atigana irio biũ wathĩkĩria kĩrathi. No ũcio? Wa ng'ombe rona yara kina huko mathira mauga atarĩrĩ. Wewe wa mathira? Asa de Juja no ndĩ wathikĩria kĩrathi. Rathikĩrĩria kĩrathi maraiga atĩa? Mauga rĩrĩ. Abunge amatio gwĩtwo nĩ marehetwo nĩ ũtũhũrithania makaheana kembia moke matumanũra nyenyewe kwa yenyewe ũtũhũrithania maigĩrĩre Gachagua. No rĩu arĩa maraheo nĩ oru kana nĩ aheani? Ni aheani tondu wa riri. Aheo nao tungitikira atia kurwa ona ithuĩ kwa ithuĩ. Matio tuhurithania no mathaika ndu ni aharu gutike ndu muhuko rukasiringa koneka kono gaito wako tukareherwo. Kabidi umakiono matia gwitikira kurwa. Thengio muno. Koguo riu inyuĩ mũraiga atia? Na riri. Na paigũria rwatoro ya basi tukiana uko mungetho ni muthugetho kanu mu atukire twamuona uko tuma thu muthure. Koguo koimbũrio na tondu atige gubuata mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro arute wĩra i? Ambe atute wĩra fa kuja mungetho ndari atuĩkaga ũru mũno bibi. Nĩtũkũmũtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigiji. Ni okia torore na uko mungetho. Ona ingĩkorwo na credit nĩ ngũmũtha na thimũ ndĩmwĩre ambunge amwe maramũbuata matirarutĩra Wanjiku wĩra. Hello? Yes. Bebe top. Ndire na oru. Muhana atia? Ndi mwega. Ona ni ndi mwega. Kwanyu mũroiga atia? Witũ ti kwega. Niki nĩ wĩkũ? Ndi Mũrang'a Kĩharũ. Kĩharũ maraiga atia? Kĩharũ marauga ti kũhoreru. Ona hanini. Haiya tondu nĩkĩ kĩũru? Bũrũri ndũrathiĩ wega. No ndĩndĩ wanyu aramũtwara atia? Ndĩndĩ nĩ hĩndĩ arenda gũcokia ngoro citũ harĩ we. Itirarĩ ho? No menya nĩ ahĩtũkĩtie finance bill. Finance bill ĩrĩa yatũmire anake tũragwo tũrĩ aingĩ mũno. Mũno. Sorry. No heanire kangĩgerekano. Harĩ na mũthuri ũmwe. Na mũrata. Nĩguo. Na brother yake. Yes. Murata ũyũ nĩ amenyagĩrĩria mũno brother matikaiguane na brother yake. Murata we rĩu matikaiguane na brother. Nĩ gwakinyire handũ brother agĩka mathabu akiuga nĩkĩ murata ũyũ endaga menane na brother yaku ũguo. Agĩka ũtuĩria. Akiuga ũrĩa ngũĩka ngũmathi mũtherĩ. Agĩthĩnja mbũri. Athĩnja mbũri agĩkĩra ndoo-inĩ na agĩkunĩka. Aya, agĩthiĩ akĩra mũrata rĩu ũrĩa endaga maiguane na brother yake. Nĩ ndoraga mũndũ ĩ. Nĩtũthiĩ ũkandeithĩrĩrie ngamũthike ndikanyitwo. Akĩmwĩra aca niĩ ndingĩruta wĩra ũcio. Nĩguo? Niĩ wĩra ũcio niĩ ndingĩruta ndingĩkũhithĩca. Agĩthiĩ magĩtigana no agĩcihe brother. Brother yake no guoko amũnyitire akĩmwĩra ndũkage tũthiĩ ndũkanyitwo. Nĩguo? Wage tũthiĩ tũkamũhithe ndũkanyitwo. Rĩu akĩona thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Yes. Ũndũ ũcio rĩu ũringithanie na aya maretwo matitũĩ ta ithuĩ Wanjiku. Mamenye Ngai arĩ o muoyo. Ngai e muoyo?
na riu ndirakiona riu mureheirwo maendeleo nginya ici empowerment ate ni cigirite macinani ni baby top ngwire kuma thirikari ino ige ndarutire wira mieri 3 kuma miaka iri ni ngiri. Oh no. Ndare na Nairobi. Ndakuaga garbage. Oh no. Ndarehirwo gicagi. Koguo ona mundu gwitwo Ndindi Nyoro agucie kire thogithi. Nie ngoro yakwa nie kuma Ndi ngoro yakwa ndiri hariwe. Kuma ndutite wira. Ni undu wa gwikira ati ni undu wa ino finance bill. Ni undu wa finance bill. Maguciria ati ni othe mahitukite ni white mahithite. Governor wanyu. Governor. Governor tutire turamenyeku. Governor wanyu. Mubunge. Mubunge ni waiga women rep. Women rep warake tutire. Ngai wakwa. Senator. Senator kuo. Ni arageria. Ni arageria fiu. Hare igoro fiu hare hataraonirirwo muno. Kou aca. Haya kou tumire Senate. Koguo inyuĩ mũrĩ atamu cigana? Ĩmwe. Dr. Wajiko. Hello. Dr. Wajiko. We nĩ ngũkũrenga tondũ nĩ ũrarĩ kuo last week Geithĩka wa Njohi. Kameme hello. Kameme hello. Yes. Baby Tops. Yes Dr. Wajiko. Kwerwo atia? Horahorie kameme gaku twendane. Ndaike mwe horahorie kameme. Wenda tugie ndũgũnyihie kameme tondũ wĩ my dear. Wahũra kuma Gatundu South. Gatundu South mũhiana atia? Gatundu South nĩ tũhoreire. Mwĩ Gatundu South kũ? Gũkũ Gatundu South taũni rĩ. Nĩ ndĩ mũrata wĩtagwo Kĩnyita. Peter Kĩnyita the chairman. Peter Kĩnyita the chairman of CDF. Nĩ aramũhe mbeca? Chairman ndatũtwarĩte ũru. Mũmbunge wake? Mũmbunge rĩu matigĩũkĩire karaini kamwe. Naũ? Na chairman wake nĩ makĩrutithanagira me hamwe. Koguo kũu Gatundu nĩ kwega? Gũkũ tarĩu ira rĩ. Nĩ marambĩtio handũ kũheana basarĩ ũguo. Nĩ rĩu kwabu kuga ũrĩa kũrĩ. Rĩu ira ndĩronete handũ ũguo haraheanwo basarĩ. Haya o ũguo mũhĩtũko. Na ũguo ndũkĩagĩte tũmaũndũ ũgĩthiĩ ũgakora gaka nĩ ka jiji Kagombe. Koguo Kagombe nĩ karageria. Harĩa hega nĩ herwo nĩma. Rĩu nĩ ũrathiĩ handũ gathukuru ũgakora gathukuru fulani hau nĩ wonete jiji nĩ ingĩrĩte agakahutahutia 1 2. Ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ 1 2? Kũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa ciana irathomera ti kũrĩa itarathomera. Oh nice. Haya nake governor aramũtwara atĩa? Governor nake onake rĩ. Wa Matangi rĩ. Nĩ wathiĩ ũgakora handũ tau twana natharĩ rĩ. Ndagĩte gũtũnyitĩrĩra kaũndũ nĩ ageretie ta gũkũ Gatundu South rĩ. Ena ICD cigana na akoretwo aturaturĩte. Ndĩrarĩrwo aka kũhingũra nduka ndĩrerwo nĩ ageretie. Women rep wanyu? Reke niĩ njarie ha mũndũ ũrĩa ndĩrona ekĩte kaũndũ. Senator wanyu Thang'wa. Senator onake niĩ ndimuonete. No rĩu mũndũ ũgwĩta Governor Kimani wa Matangi. No ndĩmwĩre best. Okorwo nĩ MP witũ Jiji Kagombe no ndĩmwĩre best. Women rep ndionete kaũndũ gake. Senator ndionete. MCA wanyu? Ona MCA kwatha ndimwĩrĩganie. Etagwo atĩa? MCA etagwo Joe Kĩgara no wa gũkũng'enda ward. Okay. Thank you. So harĩa rũgongo president kũu ya national government nĩ ĩrakinya? Miradi ya national government. Gũkũ ya national nĩ ĩkoretwo stalled kaũndũ tondũ ndionete kaũndũ araindi na thirikari nene. Stalled? Nĩ ĩrũgamĩte nĩ yambire kũrũgama ĩyo ya kuma kũrĩa igũrũ kuma harĩa igũrũ nĩ ĩrũgamĩte. No rĩu kwĩna arĩa rĩu ndagĩkwĩra governor na MP acio nĩ ngoretwo ngĩona maũndũ mao. Very good. Thank you so much my dear. Na ũngeithĩrie Dada Sara. Etagwo Wacũgũnie Dada Sara. Wacũgũnie ũmũgeithie mũno. Ndanacemania nake na harĩa Kamwangi. Thengiũ nĩ wa Kamwangi. Asante sana. Thank you. Kameme? Akĩruga. Ndagĩtarĩ? Wĩ mwega? Mũno. Ngana niĩ ndĩ mwega ĩ.
Tugeithĩria wa Sigũni hau na Stacy. Wa Sogoni hau. Twaithĩka mũno. Gũkũ nĩ Gĩkambura. Gĩkambura kũ? Niĩ njĩtagwo Kagotho wa Wanjirũ kĩrĩo ha kĩrathimo. Kĩrathimo Gĩkambura. Na rĩu nĩngenagia mũno wa Sigũni. Na no hoya atĩrĩrĩ Kameme. Arehagwo Kameme TV. Haya. Nĩgetha tũkamuonaga kwanja mwĩhumbĩre wake. Na nĩguo makuo marerwo atĩ matigekĩre na nĩ acting na matie. Na ũcio nĩ ũrehumba ũrĩa atumia mageria. Warora ta rĩu ũngĩmũrora ngingo wega nĩwona ena kĩndũ kĩa ngirini. Ngwĩciria nĩ thikabu. Rĩu ndarĩ hĩndĩ angĩingĩria heho. Ndũĩ rĩu maratuĩka atĩ rĩu matige gwĩkĩra nguo icio no menye nĩ ciĩkĩragwo nĩ Wanyakairũ. Rĩu ũngĩenda mũtumia mwega wa kũhikia. Wethe wa Sogoni. One nĩ thamburio. Arĩa Gĩkambura gũkire kana no ndĩragĩ. Koguo inyuĩ mũrarora the act, the comedy. Twarora ũrĩa kĩrĩ ona kũrora ũrĩa kĩrĩte rĩ. Ndĩrakĩonania nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩikara mũciĩ. Mũciĩ akindĩirie mũciĩ mwĩhumbĩre ũcio. Koguo atige gwĩkĩra ũrĩa kũratuĩka maretwo atĩ nĩ mara closeless. Reke ikare ũguo. Very good. Njĩra cia kwanyu. Ĩyo nĩ constituency yao? Gũkũ nĩ constituency ya Gĩkuyu. Gĩkuyu mũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũndũ gũkũ rĩu nĩ Gĩkambura. Nĩ ha ũrenda tũthondeke? Nĩyo sublocation. Rĩu niĩ ndĩrenda ũndirikanĩrie mũndũ ũyũ gwĩtwo Icembe. Nĩwe MCA wa gũkũ gwitũ. Nĩ ndakwĩrire tũkĩambĩrĩria kwaria nawe haha na no aiguire no akinyĩirio. Kabarabara ka haha haitũ kĩrathimo nĩ horu mũno. Kĩrathimo gũthiĩ kũ? Kĩrathimo gũthiĩ kũ? Gaka koimĩte ha mwarimũ wa Njirũ ha Onesmus. Gaikũrũka nginya Green Gate. Nginya Green Gate. Rĩu agĩtwĩraga atĩrĩrĩ. Ĩyo nĩ Gĩkũyũ? Gũkũ rĩu nĩ Karai. Karai no nĩ Kikuyu constituency. Rĩu nĩ wodi ya Karai. Niwe wathurirwo handũ ha Samuel Mũgwanja. Yes. Rĩu niwe wokire. Rĩu no tũrakĩmũririkania tondũ rĩu mĩaka nĩ ĩgĩthire rĩ. Rĩu kĩragita kĩingĩria barabara hatigerekaga na niĩ ndakwĩra ũguo. Nĩguo. Rĩu otherwise rĩu ningĩ reke heane handũ he haha gũkũ Gĩkambura rĩ. Nĩtũgwetha mahoya. Nĩ kĩma? Tondũ gũkũ gwitũ nĩtũgĩire na ikuũ nyingĩ mũno. Nĩkĩ cia andũ kũragwo kana kwĩyũraga? Ti kũragwo. Kwamba gũtũma o imwe ya mama nĩ mayanko wa mwena-inĩ wa mũtumia etagwo Gabriel Kamau wa Mwaũra. Nĩ ikuũ cia kawaida kana nĩ ikuũ cia Ngai? Ũcio rĩu nĩ kũrwara. Na mũthenya wa ira rĩ nĩ kũragĩire mwanake ũngĩ ũtwaraga nduthi. Wa mũtumia wetagwo nyina wa George ũtumaga nguo ha Gĩkambura. Mwanake mwega mũno nĩ areitire. Rĩu ũhoro ũcio naguo ndũkĩrĩ mwega. Pole sana. Ũguo nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ tondũ harĩa na mwanake ũgwĩtwo Ng'ethe wa mwarimũ wa Ngunyũ. Nĩ makanika. Kwĩyũraga? Aca nĩ kũrwara. Makanika ũngĩ ũgwĩtwo Gerard. Na mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo Njeri wa Thiong'o Mũtari. Rĩu ndũgũkĩona itũra rĩu rĩngĩ andũ atano. Pole. Ndũgũkĩona nĩ nditi. Rĩu nĩtũgũkĩhoya Mwathani agĩteithie akĩambe akĩrũgamie nginya hau rĩu. Pole sana, Ngai witũ nĩ agũtũigua. No tũramũthikĩrĩria. Thank you. Nĩ wega mũno. Asante sana. Mũtumia ũyũ nĩ ũmũĩ? Tukĩoyaga thimũ. Ũyũ? Haya. Kayandĩkirwo gũkũ. Ngĩgĩkũgeithie. Haya. Wa mũcomba. Karatu wa mũcomba ũyũ. Etagwo Evangelist wa Ngũnji. Nĩwe atũhoyagĩra gũkũ mũndũ akagwa ũguo na kara. Kayatakũraga. Haya. No rĩa smart ndangĩũka gũkũ ndarege kũngeithia. Haya. Katakũraga mũtumia ũyũ. Ndakũraga andũ ahingĩtio mũthuri mũtongu mũno. Haya. Na gũkũ Kameme ti kũru nĩkĩo ndĩrakũrogerie o behave ona no heo so tuko. Nĩ kwenda ũtukũ. No thomire imenyithia cia ikuũ. Cienda mũndũ mũhoreri ta niĩ. Mũndũ Evangelist witũ. Ngai, mũtungatĩri. No rĩ beautiful. Ndũnjethere na niĩ na mbeca ta ũguo. Kĩreka nĩ ngũtheũka.
wekera gikuota giki ni giki kiana kia hesimiwa no na hesimiwa muno ayana wa miano oyo ndangikira stocking yake oguo ateyoga kira hana riri kitu waruguru waruguru ekiraga oguo Susan Kihiga mutumia wa Wangina women rep wa gwito Kiambu sasa tuthondeke guo ndanyita mutugatiri na ndukamuhenya muno please ni ka green ndigo kuhe mutugatiri at least white ngumuhe ka white ka muraika amurangagire na tibesa nyingi mutugatiri kaga kwa na roka ni ndaviana na roho ndiri gagwa ndiri gagwa ni size ino ni nene acaga kana kaingirire senator acaga kadingitikira kana kega ka mutugatiri wa ngojiri gaka mutugatiri wa ngojiri bana unjuria kore yakwa hivi muno muthuri wako wa mbere orathi gwa tucungwa ni wahunjirie muno na ngeigua we bauga tuyumireria ngiyumireria kuritwo ngenda gucemania nawe ngarigwo ngukuona na tondu hana mutumia mucinemu waheire Elija gwa kurara na gwa kuria akiherija mutumia mucinemu ucio nake kio kirahirwo ni kia mwana ni tuthi mwana ndirenda na ndiri kumiki gutura ti ukamenya kuo toka ndungiiganira giki nikio kiheo giakwa kama ndukumwenderia gitire goro wa kirumba ngene ngiri kumire ndakimwenderia turaka kanitha mutungatiri tu amuiguaga turi anini muno we ukaigua mutungatiri munini kana gako ni hindi kiria no ni ndaheo atagikinyitie miaka 40 nena githomo kinene kuiga kunenda amweki asogoni mane wake ni wetagwo dada sana ni mutungatiri ni anige kumacine no ya white ngere thiini ngere thiini no kuri agira kamithi ngende agira kamithi no wago kairwo mithi ya green kama tumia jaijaire bishopuri senator aguthirwo gatune oro ndoro ratiga kumakia muthikabu jaijai ndagitari gatune ne kamuraika Mikaeli arangire mususu na ni wona jagereire heo ka musunemu ka mutumia musunemu toi mutumia mukindire kuega mutumia tutite utare wakorwo na ngori ndari agia ngori na tutire twaigua ni orite tutire twaigua ndorite rimwe aya no rimwe agwa ne guothe aya na ni kura gogo kameme kana mucie ndorite rimwe aya wathete atia sai ndore Kenya tugaire wathete atia muri kana ni mundu amenyitete na mundu we no ukiurie we amarika-ini atiriri mutungatiri na niguo hunjagia wega na gutire na muthuri utangenda ukorwo na maguta muciiri niki ngũnjiria gwikite ni tene tire ni mane tene no niki ekite ni akuhurire mutungatiri tamakatwera kwena hiko nyingi muno akomereria hiko nyingi muno aromereria ikona ne thimo cia thikiriria turoya tutahurite ri worite niki mutungatiri ketoe toto niki mutaneza please baby tops no ndoga kuona munene ndingituka gukunja gukuona you know I love you gona ngakena I love you so much madam G I love you so much you're looking so beautiful thank you no gitu ndiketo ne gatumiaga tukihoria wigana wega uria wihana kona ngororaga muthenya nyendaga kurora mahoya nyambaga kurora nyambaga kuona kana wina ngwere uria kirite ira ndibona kana hiyo shaino akira musa akira
Gutikanagia na mundu kahurana ngacaini wanyua ki nĩmakwĩra mũndũ cai nĩ watuone aĩko mũtungatĩri nĩ araigua cai rĩ anaigua nĩ orĩte nĩ arĩora kiu nä kä ekoya ndarä kä ngä ekoya ũkona ndiracokera nguo ndoraga nä gå cokera nguo niä ndaicokera tondå ndingä cokera nguo nawe cokere ndingä cokera nguo nawe cokere rä u ngarora å rä a wä humbire ngarora å rä a å tariä ngarora kana wä na kamithi karä a njiguaga å rehagä rwo gå kå na taira ndå nä ronekire ira nä ronekire njikagia maitho kathikati kau kanimo print nä gå gaera kagatä na mithira wa må rere ndå nä kararä kä ega nä guo kararä gakuhä ira irarä ndaihu nä å ndå wa bicobu nä mandä rä nginya na mang'era gå kå niä mawangå njiri witå nyonaga tatu ici haha ciakwa ngåmara mä ndä må honoki nä thiaga matu-inä å tå rä te athiä te matu-inä kwandå mwarä ria niä ndageriria kä rema thank you so much sorry for nä å ndå wa gå kacoke na ingå reke thiä nä ndakena arakwä ra karibu nä ngonaga nä ndakena nä gå kuona nä ngå hoyagä ra na nä ngwendete na å kamenya andå arä a mathikä ririe na kå å guo njarä it's their right kå ria wä kå rä rä a waga gå ka studio ngå gå cogotha na kä u it's their right it's our right to demand wanjĩraga nyandĩke kũrĩa ona wathiĩ rũtha ona korwo nĩ rũtha wathiĩ it's their right to demand ona makwĩra moke ngwĩraga atĩrĩrĩ tũtirĩ andũ tũbocaga matwende ukona andå må thuri na mä aka ta ä rä a ya thoguo ngå njirä na må ndå å cikarä te rĩndio-inĩ kuma å kä ire athikä rä ire na ndarakuona ä yo nä kambake tondå manjäritirä ona kä gaga nä thire kamå ria ndakäandäkä wambihä bå tamå thikä rä ndarä å rå tha rwa andå marakänyandäkä watua gå thiä rå tha å gatwä ra niä nä njugaga ta rä u nä njugaga mweri mwe ndigakorwo kuo må thoni å nå gamä re å gatwä ra nä wathiä tondå kwä na må ndå å koragwo må rwaru må no na aigua tå mä theko akahona nä wä hia wakwa må thikä rä ria abotige njuge nä wä hia wakwa ndirä hä ndä ngathiä ona rä rä a ngathiä mataneti no nginya ngoiga kona thiä ndirakiuga hä ndä ä yo yakinya mama wakinya gå thiä mataneti niä ngakwä ra itarä ndakwä ra å gä e ndå kagä wambe weterere niä ndä na nguona akahena ndariri må aca we itamwete rutha nä ndä moya rutha ndiriugaga ndangä koguo magathikä rä ria andå morä two nä hinya magerie maå ndå maritå makåigua rä u ta ndandasara rä ngä må tikä roraga namba nä arabu må gakompeaga må kamenya radio nä cigana ciä Kenya radio icio ciothe ciä Kenya gå korwo nä inyuä mwä harä å guo ndä rathiå rå rå na gå ngong'u tä ndiakwä rire o harä a ndaingä ra Kenya ndagä no mamå thikä rä irie mathekaga å guo ngame hamwe ndä rakinyä te ngame reke hå rä re å cio må må igue so ndandasara å kage maita maingä nä kå renda kå rä ra nä ahutia ngoro yakwa na ihinkä tarä ndahutio rä ngä ukage maita maingä no må tikanariganä rwo kairitu gakwa I love you, you're looking so sweet kadori gaka thank you so much nä å ndå wa kå nyita andå å kamaiga harä a igå rå the world we are living in nä andå aingä må no marona potential ya må ndå makaminas aingä mareciria å rä a mekå mä nina nagetha ndagathiathiä gå gå kä ra ndagagå kä ra no å horo wa kuona å yå no weke kaå ndå å kamå nyita å kamwambä rä u ta gaka kaiyå rä te gatuä kä re kinya gacerembu ndandasara no ngiramwä hana kameme-inä na andå arä a makä te so andå memeriragä ria na kå rä a mangä hota gå kinya nä å ndå waku kwaga gä koro kaida kanahe ngoro yo rä kaga gå no ngahoya angikahe ngoro yo akanina ndagå thaitha nä angikahe ngoro ya kũharũrũkia akanjũraga rĩ guo Jesu Kristo ahotanire mbara nä getha andå arä a tå tangä akinyire kũna tå tuä ke a gå kinya so the door is open and he paid the price arä hire nä getha ithuä kå rä a tå tangä ahungå rire twambä rä rie kå hungå na rä mwe nä tå bataraga destiny connectors atä no nyende gå kinya harä a no itangä nyitwo guoko nä må ndå harä a mandingä thiä ndũkananoge mũtikananoge gwĩka na mũmenye tũrĩ akenu rĩu mũndũ tani gũkorwo ndĩrathoma Bible na ndĩrathoma nyambe njige kando thikĩrĩrie dada ũyũ nĩwe thikagĩrĩria maka tanjĩra ũgathikĩrĩria nginya cai
Can you imagine? Nimenya maguta maria Ngai aitĩrĩirie tũrĩ-inĩ wakwa na njoke njikare ũguo atĩ gũtaime. Mũndũ tũhũthage gatarĩ maũndũ maingĩ. Gakaromia maũndũ maku Wangũnjiri. Atĩ Wangũnjiri akauko nĩ ũndũ wakwa wakiri bado kera. Mũtuka tũigua ndego kũiga no nginya ingĩre. Kwenda kuona kana nĩ riu kana nĩ drama. Akoragwo thengio Ngai amũrathime amũgitagĩre mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ndakũgeithia. Thengio nĩ gũtwenda. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhoyagĩra tondũ tokũmwenda mamwendetwo. They pray for you. Andũ mamũhoyagĩra maikarĩte handũ. Ngai aromũrathima arotũra igai rĩanyu. Tene na tene athikĩrĩria itũ na inyuĩ mũgĩthiĩ na mbere. Na mũtikanariganĩrwo kũgadio character. Character nĩkĩo tũgatwara matu-inĩ character. Nĩguo tũgathiĩ Dada Sarah. It is character we will take to heaven. Nĩigua character. Nĩigua baby. Ingĩgakwaga matu-inĩ. Tikuo strike ukamenya tikuo. Ona twake na tweka atia mukaririkanaga guarding the character, guarding our character. Nigetha tutikanorano na Ngai. Ngai amũrathime no kandehere uyu mweri nyanya ni mweri nyanya sa June thaa 8. BBB hau jato wakorwo gĩthomo kĩnene mũno kĩa farewell yakwa celebration na miaka ndio makameme na ukugwira miaka 25 utanaciarwo ri niguo ndaikarire gĩtĩ kĩrĩa harĩa na nyita njikarĩte gũkũ 25 years. Nĩ farewell ya kũu kanitha tũĩ na kũngĩ tũrathi nĩ tũgakwĩra na ciugo tũga celebrate miaka 25 yakwa gũkorwo ndĩkũ ndĩ Kameme miaka utanaciarwo kinya ũgĩkinya ndũragathaithanaga rĩu ndamuona ũmũthĩ ngona mahoya mamwe ndanarĩra mũno nĩ gĩtĩta gĩkĩ gĩikarĩrwo nĩ kairĩtu gaka kahana ũrĩa kahana. Amen. Haya no nĩ supporter wakwa 8th of June Ngai aromũtuga na mwĩkere Mudosi ni uyu mudosi egutwethera kinya gĩa kũrĩa na maũndũ mothe mudosi ni inyuĩ yakaruga no rarĩ hairio na ndwaigua anti ũndũ ndĩnaigua wanyonete ũyũ ũrona ũyũ nĩ wokari hairio irio ciothe ikarĩo irio manao na nĩ tũkarĩa ũrĩa woka kanitha tene Spencer nĩ maratumagaria Quickmart nĩ maratumagaria MKU kinya gũkũ andũ guo nginya Mwaura wa Wanjikũ icio irio no we ogoka tene tondũ rĩu arĩa makarĩa nĩ arĩa magakorwo kuo thaa 7 maru thaa 8 gũtigakorwo gũkũrĩa. Thank you. Ũgĩthiaga rĩ no ahĩtie mũno angĩthia taigĩte ladies and gentlemen ũrĩa njugaga cokera tũigũ mũthikĩrĩria wakwa ladies and gentlemen nĩ ũnyitaga hau hatirĩ hanja we ũkoragwo mwena ũrĩkũ wa lady kana wa gentleman? ladies and gentlemen ũngĩakua nĩ menyaga Wangũnjiri mũthĩ ndaima na thayũ wa mĩciĩ. Marito status yaku nĩ positive kana nĩ negative? Ndiĩ mũhiku njaolewa no ndĩretha. Thank you gwa Kameme kayuka mũingĩ nĩ hĩndĩ ya gũcanjamũka na Madam G ndĩmwĩtaga Baby Top ndĩmwĩtaga Madam G hamwe na Dada Sarah ũrĩa tũiguaga gwa Kameme kayuka mũingĩ mũthenya mwega mũthenya mũrathime program ĩtagwo Canjamũka andũ mekeneire ladies and gentlemen Sokera uthikiririe Kameme wĩ bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya gwa Kameme kayuka mũingĩ kũrĩa mũndũ ekenagĩra na akaiyũrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ladies and gentlemen mũrathimwo na mwĩko wega nĩ Ngai. Hũthĩra thitima na sola brought ya 50 by 100 turagwĩkĩrĩra rũgiri na ciringi 100 no turakwenderia indo cia kũhoria mwaki na fire alarms na thogora wa kuma ciringi 1,200 na tugacoka tugagwĩkĩrĩra solar backup nĩgetha ũtige kũrĩha bills nene cia thitima. Oho no turagwĩkĩrĩra cameras iria irakũhotithia kuonaga mũciĩ kana wabici yaku mathaa me mothe thimũ-inĩ yaku. Aria na Informed Systems Limited namba itũ nĩ 0793 00011 kana 0729 241 241. Nabitine kiurainaina jetereire thubu tweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ ai ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya twendi mũrengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio Mũikari wa Kawangware na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna gĩathĩ nawe ũkocemania na Team Canjamũka na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jeni Tata Esi Triza Mamake Muraya DJ Dibule na Kufai Nĩjũĩ nĩ ndaĩtirie
Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware BP tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwingi. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Wale wenye wamepewa pale manyumba sio watu wa Mukuru kwa jenga, lakini ni kitu wame-exaggerate. Wana Mukuru, nini ndio mumepewa nyumba huko? Nini ndio mumepewa affordable? Kama wale watu wanashauri our president Mr. Ruto wangefikiria chini kwanza kidogo, waulize msoso ya Mukuru kwa jenga. Hata hizo affordable houses sisi hatujui. Na sisi watu wa Mukuru kwa jenga, sisi hatujahesabiwa kwa isile manyumba. Oma, uigiririku no shaba. Ukireherwo nĩ Bridge College. Gĩturwa kĩa ũseneta kĩa Gloria Orwomba rĩu nĩ kĩanĩrĩirwo ũtheri na thirikari ĩrorio ĩtĩkĩre kũrutagwo mahĩtia haĩte kũherithia andũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cio irio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Bunge ya Senate nĩ ĩgathĩkĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari kweherio gwa kwamũrwo gwa Senator Gloria Orwomba ta senator. Speaker wa bunge ĩyo Amason Kingi arauga gĩturwa kĩu kĩrĩ ũtheri kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa kĩama kĩa UDA kũmũtunyũkithia gĩturwa kĩu gĩkiuga Orwomba nĩ araregenyũkĩte na ndararũmĩrĩra mĩtaratara oro ũndũ ũmwe na mawatho ma kĩama. Mathĩna make mambĩrĩirie kwĩhĩrĩria thutha wake gwĩkinyia mũcemanio-inĩ wa Dr. Fred Matiang'i ũrĩa wanĩrĩire mĩto ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Arigitani harĩa matungataga rungu rwa mũbango wa UHC nĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana na kwamba kambĩ ciao nja ya nyũmba ya Afya House gũkũ Nairobi makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio na marũmbũiyo. Arigitani aya marenda mongererwo mĩcara na magacĩrithĩrio mĩrutĩre yao ya wĩra. Tungependa kuelezea kwamba wakaweza kutupatia gratuity yetu ambayo tumeweza kuhudumia kwa muda wa miaka 5. Bwana William Samuel Ruto, for how long are we going to come to these streets of Nairobi to keep asking for the same things? Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra rĩu thirikari ĩrathingatwo gwĩtĩkĩra kũrutagwo mahĩtia nĩ mwahũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari kumana na matua marĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria. Daniel Kanchori yaugĩte nĩ nginyagia andũ marute mawoni mao megiĩ thirikari matekwagagio kana kwenderio guoya kuona bũrũri ũrĩ na wĩyathi. Nĩ mũhwa wĩkĩtio rĩrĩ amwe ya arĩa maramenereria thirikari mekorete makĩguthũrwo na gũkirio nĩ honge imwe cia thirikari. Tumeona watu wako kwa serikali wanasema kwamba Ruto atakuwa na tamu ya pili kwa vyovyote vile. Hiyo ni kujaribu kuuza uoga. Na sisi tukisema kwamba ni one term, pia tupatiwe uhuru wetu wa kusema. Hatutaki kuona wafisadi ambayo wanatetea serikali wakiwachwa huru. Na wengine ambayo hawajafanya makosa kwa sababu ya kusimama na ukweli wanasumbuliwa. Hii Kenya ni ya sheria. We are not in a banana republic. We want to see justice being done. We want to see a democratic country, and we are not going to allow the state to misuse our police for their own political interests.
Ũhũthĩri mũũru wa nenda nĩ ũranyita itemi harĩ ũregenyũku wa mĩtugo bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nordin Haji ahinyĩrĩirie anyiti itemi a mĩtambo ya kĩrĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũnyitanĩra gũthondeka mawatho marĩa megũtigĩrĩra nenda ici itirahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Mĩario ya Haji yũkĩte oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetia mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũtuhũka irumi na rũmena rwa kũmũng'ethera kana rwa kung'ethanĩra na thirikari nenda-inĩ. If you're to look at China, for example, the kind of TikTok that they have there is very different from the kind that is being utilized in Africa. If you go to Europe, for example, with the Ukraine war, you will see that there is censorship of, for example, Russia Today. If you go and Google that and you're in Europe, you will not get it. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi maratara hathara ya kũmomorerwo na kũiywo imwe cia indo ciao iria monjorithagia ũndũ ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ona thengia wa mũthenya wa ira onjoria acio kũrũrũngana nginyagia kwa DC wa Gatũndũ ya Rũgongo makĩaria na kayũ kamwe na kuga atĩ matirenda gwakĩrwo thoko ĩngĩ, nĩ maiganĩire na ĩrĩa marĩ nayo. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ Lawrence Kariuki marekĩrĩra nganja ya kwĩgucia gwakwo gwa thoko ya Gatukuyu na ya Gakoe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthenya iro na twarũrũngana nĩ tũraiguithanĩirie wega thoko ndĩkae kũhutio nginya tũgĩe na gĩikaro. Na ithuĩ ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ thaa 7 nĩ gũitirwo anake na matinga moke nĩgetha mamomore thoko ya Kamwangi. Nĩ tũmomoreirwo thoko na tuona wanangĩki wa indo nyingĩ. Indo citũ nĩ nyanange nyingĩ na ithuĩ tũtirĩ akenu ona hanini. To kĩrĩa tũratetia thoko ici tũrerĩrwo ona iria twambĩrĩirie gwakĩrwo citirĩ irakinya ona tũtionete ũrĩa cirathiĩ na tũtionete nginya muoroto wacio kũrĩka. Twaranĩrie no ũyũ ũngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sara Mũmbu wa Kahĩro, ndĩ mwonjoria wa Kamwangi market. Tũrĩ arakaru mũno tondũ ira nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano tũrathiĩ nginya kwa DO na MP witũ nĩ arokire na aratwĩrĩra atĩ thoko ĩno ndĩkũmomorwo nginya tũgĩe na gĩikaro. No nĩ tũmakirio ũtukũ wa thaa 7 tũkĩigua atĩ nyanake nĩ citirwo gũkũ ciamomora thoko ĩno, andũ mathiĩ hathara nyingĩ mũno ĩrĩa mwao nĩ rũni moete. Ona kwĩna atumia marwarire magĩa rĩngĩ angĩ na heart attack tondũ wa hathara ĩrĩa mathire, na tũkaigua tũrakarĩte tondũ Gatukuyu nĩ kwerirwo nĩ gũgwakwo mĩaka 3 ĩrorete gũthira and of which ndĩrĩ yakwo ona floor ya mbere ndĩrĩ yarĩka. No mabati mairigirwo tũtũrĩte tũcabĩte Gatukuyu gũkũ ningĩ no thĩna maratũreherera. Tũkoria atĩrĩrĩ maendeleo matũraheo maendeleo magũtũhinyĩrĩria rĩ kamatangĩamba marĩkie Gatukuyu na Gakoe nĩgetha macoke matharie ĩno ĩrarĩ njega yakĩtwo wega nĩ Kabogo, na nĩ tũiguaga tũkenetio nĩ Kabogo ũguo twakĩire na nĩ tũraiganĩrĩte kuo na tũgakena. Tũkaigua tũrĩ arakaru mũno ona tũkarigwo thirikari ĩno ĩrendera mama mboga atĩa na matwĩrire ni mama mboga na pesa mfukoni. Hii si pesa mfukoni, hii ni kutoa kwa mfuko kutupa nje. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mĩtino mĩingĩ ya andũ kũrangwo nĩ ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45, rĩu aikari oro ũndũ ũmwe na onjoria itũũra-inĩ rĩu nĩ mahoete makĩrwo ndaraca ya gũkĩrĩrwo nĩ ahũthĩri a magũrũ, ta ũrĩa Mwaganu wa Gacara aratũtarĩria. Koguo nĩ twa proposete harĩa kĩanda CEO no twĩkĩrwo footbridge kana harĩa rũgongo, no eventually ndĩka nĩ gũthako twagĩthakirwo tondũ yagĩtwarirwo mũno ũrĩa wa Kawosh. Nĩ aikari na onjoria arĩa monjoragĩria itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 45 thabarĩ ĩno makĩhoya gwakĩrwo ndaraca ya rĩera-inĩ ya kũgererwo nĩ ahũthĩri a magũrũ rĩrĩa marakĩra barabara ya Thika Super Highway arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka itũũra-inĩ rĩu. Ũhoro wa haha roundabout nĩ gũkoretwo na so many accident o rita rĩa kwambia kana rĩa kerĩ rĩa kana. Haha handũ haha hatirĩ footbridge tondũ andũ mageragĩra gũkũ thĩiniĩ, nayo nĩ ĩrehete so much of this thing to happen accident. Thihe ĩngĩ bado yarĩ o ya Nissan, before ya nduthi hena ya Nissan yathire ingĩrĩte harĩa ngari ici cia Thika, na before toko no ririkane bado nĩ twarĩ na mbathi ĩrĩa yoragire andũ haha ĩkĩrenga andũ mĩtũ. Mombĩrĩirwo nĩ mathũngũ na matũkũ ya maingĩ acai aya maroiga atĩ ona thengia ya gũkorwo magĩtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa Keniha na atongoria gĩcigo kĩu, makaya mao matikoretwo makĩiyũkio na hanini, ũndũ ũrĩa maroiga ũkoretwo matigĩte na wagagu mũingĩ makĩria. Tondũ na proposal ĩyo nĩ twatwarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Kĩng'ara bado Kĩng'ara nowe warĩ MP no twamũtwarĩire, no from there tũtirĩ tuona
we have so etigeto ro ne ithuĩ anaiti kana ikari muono ũyũ gũsukumana na maũndũ mwaya kini matũtiganĩirie nĩ marathiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa wagi wa waragania thĩinĩ wa ũgai wa cienderio nini thoko-inĩ njerũ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩga gwakwo itũũra-inĩ rĩu ũkoretwo ũcũngĩrĩirie onjoria ingĩ kumĩra barabara na kwambĩrĩria kwenderia kuo ũndũ ũrĩa maroiga makĩria ũkoretwo ũgĩakĩrĩria mĩtino barabara-inĩ ĩyo mĩtino ĩrĩa mĩingĩ yumĩraga haha rĩ nĩ ma andũ nĩ marenderia bara na tũtirarega nĩ marenderia bara no nĩguo wauga andũ aya nĩ ũkũmaruta bara rĩ ũkũmatwara kũ thoko ĩrĩa rĩ andũ majority ya andũ arĩa maheirwo nĩ andũ a kuma na nja nĩ ũndũ wake harĩ the highest bidder mũndũ ũrĩa ũrarehe mbia nyingĩ koguo ũgakora andũ a Gĩthũrai we nĩ ũgwĩtĩkĩra thaa ici kuma harĩa mũthia andũ 2,000 na hena andũ angĩ marenderia thoko haha hatirĩ hĩndĩ ũrĩtĩkĩra ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ kwarĩ kũgĩa na phase 2 nĩguo gũthondekwo phase 2 thoko ĩkorwo open ũhoro wa nagĩkinya hau acai aya nĩ mahoete makĩrwo ndaraca ĩyo mĩtũkĩ kuona ũrĩa kũrakĩana gũgatukana ũguo cia wa marirũ ikoretwo igĩkĩrĩrĩria kũrirũka no ihoya iritũ nĩ atĩrĩrĩ tũngĩthondekerwo kana tũthondekerwo haha footbridge nĩ gũkorwo ya gũteithĩrĩria na njĩra nene mũno nginya kũminimize ũhoro ũyũ wa accident gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting na oho nĩmeheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery na oho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao mena June intake no irathiĩ na mbere Macerere campus ya Nairobi Moi Avenue Princely House na oho no hũre thimũ 0722 825 825 wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka ũhoro wa kĩrũmba karibu sana mitambo na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia Canjamũka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Petals Driving School Petals my choice reke tũigue hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjirũ na njikaraga gũkũ Kiambu itũũra-inĩ rĩa Ting'ang'a gũkũ Petals Driving School ũrathomera kĩ niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona famĩlĩ yakwa gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara Petals my choice wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petals Driving School thimũ nĩ 0721328383 Petals my choice ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120 Share wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana hũre thimũ 0707 177 177 nĩ thaa 7 na ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College Petals my choice internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring CCTV camera installation fashion industry na caregiver amongst others Petals my choice tũgathingata
Hasa Gen Z kumatara gutigirira they have realized their dream. Tusherere Kiambu Peters Plaza, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Hora thimo 0707 490 390. Taifa Gated Community, it is 600 meters only, kumana ni igoro ya Mangu Nyujure wa Mary Hill High School. Ni 50 minutes drive kuma Nairobi, na neighbors na M-Pesa Academy, Albizia Estate, International Schools, just to mention but a few. Terine Red Soil, vitima na maisi yekuo, Maram Roads, plot isio the Siena Beacon, na 8th of an acre, believe it or not. Toratu Morana 1.7 million only. Ukare ha deposit ya 30%, balance ukare hana merieta datu. Members of the Our Nation DT Sacco, maraheo 100% financing. Nikewe trader na ila huriota gimahio. Dimone 0728 222 244. Taifa Gated Community, changing lives. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Otolia mwere mwega umenyagwo na ngetho. NIBS Technical College ni college imenyekete wega na tukaheka gitio muno tondu graduates aitu ni mahotete ko demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itu to skills shiki. We lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Goko NIBS Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mushiali, urena mweke kuthomithiria mwana waku goko NIBS Technical College coordinator, journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi nyingi. June intake nirathie na mbere, tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout, ona kana Ogata Rugai campus. No tuhulire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Netha mugwaja na dagika mirongo iri na igiri. Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku, makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi, huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Bebitine kiurainaina Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini niguo kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere atwendi. Munengere ya 50 ne kuri handirio. Moikari wa Kawagware na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twinagia thi nawe. Ukoshemania na team Sanjamoka. Na ohonegererio mwago ni Waithaka wa Jeni, Tata Esi, Triza Mamake Muraya, DJ Dibule na Kufai. Nejoe ne daetirie. Kone mono de wa kuliganiro. Irenga ya mtira ya kuliganiro. Baki muto wa kai. Baiba kerera danimo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kawangware BP, tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtu wa Spencer Premium. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo ka muingi ndeto icikite gucika. Andu marenda kungombanisia kona twahe undu umwe. Uwe kiri na nyingi wakiri. Kana ta Stacy. Nego kuoni uria twikaga na ciake. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kageni. 92.3 FM. Kameme kayo kamuingi. Kameme
Thirikari ya Kiambu County tongoretio His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'undu na buroti aria matarihite marihi ma tiri ati maraheana 100% waiver hari ndoco na marihi maria matari marihe. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26, dawa na mashini cia thibitari, matawa ma solar, mabarabara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthufari kuria ng'undu yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha. Kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ng'undu kigina kiria atariheire ihinda-ini riri ria waiver. Na ririkana waiver ino irathira tariki 30 mweri uyu. Marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Murimi kwina thiri ya gutigirira ati ni urona magetha mega na maingi na mimera yaku ina ugima mwega. Thiri ni gwika top dressing ya CAN fertilizer kuma Tupande by 1 acre fund. Kumenya maingi megie gwika top dressing na gutigirira ati ni urona magetha mega nio muthenya tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Chagurite Petans. I have already chosen Petans. Already mazeni mchagua Petans. Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School kuria noku ugithomera kothi ya driving ena wigiriki kuna guku noku uharagirio gwika driving exam na njira iria njagiriru, revision ya theory na practical. Kumenya maige megie Petans My Choice Campaign kuma Petans Driving School ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Kayuka Mwingi ni Kameme FM. Wimbo rwa ithaa rĩrĩ. Nyumba ya Mumbi nĩtwĩtire tũrĩthikagĩrĩria Kameme nĩrĩndĩ kinyanĩire kĩro harĩa memerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩmagakani Kayuka Mwingi. Kameme FM, Kameme. We dereva kana mwene matatu ni wiguĩte ũhoro ũyũ wa beba na Rubia? Onawe makanika kana we mwene ngari cia long distance, ndeto kaita kiagĩrĩte mũno gwa Total Energies. Rĩu wona wagũra ũiro wa lita 5 ũraheo lita 1 free thĩinĩ wa promotion ya beba na Rubia. Kũmenya maingĩ ni o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Sekijen no utwara nyamu ino wega. Ni tatwara ndai. Gakarika. Ni urate makona uru. Koyagira hau kare ndu gakuguru kumwe mbere. Ni koyagira hau. Yes. Ni wahura bambu uru. Yada okara bambu mbere bunchia. Wamionari. Gakio yoke oya. Yone mundu uri tukugira wa matatu. Yeah. Moikali wa Githurai 44 na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara tukiruguria Mugambi Ndirango Foundation ni ukanagererio rwimbo ni Tony Young na 90K ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Githurai 44. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayuka Mwingi tugicanjamuka ithaa ritũ rĩa mũthia rĩrĩa tũkũrĩa irio nginya cia kĩroho na mitambo-ini ya Kameme WCW. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Njĩtagwo Wacũgũni. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Stacy tũtũheanga cia Spencer. Cia Spencer muthenya wa Friday. Right. Nĩ tũrathiĩ Kawangware. Yes. Twĩ Kawangware hapo BP kiwanja-ini. Yes. Twĩ hau tugakorwo na Waithaka wa Jane. Right. Tugakorwo na Triza Mama Kimuraya. Yes. Tugakorwo na Kufai. Yes. Twĩ na Wacũgũni. Twĩ na Baby Titi. You know. Kama kawaida. Twĩ na T-Master. Right. Na twĩ na Wanjiku wa cũcũ wao. Kufai nĩ ũmũgwetire? Twĩ na Kufai. Very good. Yes. Riruta. Kawangware. Congo, Gatira Checkpoint, Gando 56, Matoine, Odhero, Kona, Donyo ya Nyama, kou guothe ona kũrĩa twathiĩte kũhingũra nduka kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kwa Mwindi Mweusi. Dago. Aciothe
makeyumiria nigetha tukorwo tugicanjamuka nao muthenya ucio wa Friday tumagaritio ni Spencer na no wega gukwira tukirikio guo live on Action Station na tugakorwo twenginya live on Facebook my friend tunengererie mwaro andu megwitwo kwi team kwegangara Mugambi Dirango Foundation magagwetera igongona ria kuruguria foundation muthenya ucio o Friday wakoyana uniform ngirigere cia cukuru cia muingi kuria Roysambu constituency na presiding minister ni Apostle Prudence artist toinirwo kana toheo rwimbo ni Tony Young na 90k ka Musoni niko gakorwo na football tournament ya ayuthi igongona riu twigangare hamwe live on Action Station tutakuweko live kai nyuothe Turugurie Foundation hamwe ni Mugambi Dirango Foundation makauga everyone counts decency to all ithu tukamanegereria tukirekereria na Spencer mwonoria ugwitwo wa Kawangware hau haretwo BP kiwanja-ini no wega gukwira twarikia muthenya wa Friday Ngai ni atutugite na tukanyiha muno ni gutuhe clients ojoria agikiro kia iguru tugatugwo na Jama Supermarket Jama Supermarket nigurite nturathimiro turathimiro na Spencer turathie Kawangware tuthie Naikuru na Jama toigere na Meru na Spencer road trip ando Meru tutokaria tutachana niko kana njugu na gomba Jama Supermarket mekoria Naikuru wenda kugora groceries electronics guo household items bakery iria cooking oil na duka ya gathondeko wega kwina parking nene muno ona magakorwo magiritie muno ni undu wa andu aria mena mawathe matiganite of course gukire ginya na lift thie ko wike shopping yari to hamuno aikorwo matura-ini makore gwetagwo Nyaikuru wewe hiyo mzigo yako wanakudelivia hora 0742 115 839 0742 115 tukioya thimo tukirora register turerwo kuma riria wacogoni wokire uko gutire kwageithanio ati ginya message maginya live aya tamaka yaka gunikete andu ingi atia tamaka ore kunikete to damathome acio me live tuna muda wetu wa mwas tuna Peshi Pijogona tuna Magimbira ni mimi Kadabla tuna Wajiko Wabogwa tuna Makena thoma goguo riria woka itu ugathoma wega guo Makena Sara Karaoke tuna Nyams Moga tuna Stephen Keruba ucio kare ba tareke witu kare Keruba itu ndari ucio hau Stephen Keruba aya kwanza ni urahura hara igate akizi birds na bo ginya ni andu a mucie ndirahura ginya mucie yani ne mamuna feed damu kairwo kwao Bible ya hetirie ora mundu tu nyamukagira ne roja tuna Brian Moshiri Brian Washira sorry tuna Bezo Nongash tuna aya ndito kumathomete tuna Gioretwa Magimbira Anderik S Kamau Jesse Chege Soni Njoroge Madalena live alio ward ni kuhona Ranjos Kenothia Tony Parker tuna Masikori Shiko Dimpo Elizabeth Moteti Kenywa Kinyozi Elizabeth Moteti Magimbira wa Monica hawaka liobagi Shiro wa Naivas kubwa twina Mugai wa matunda zima Penina wa Kairo Samigunya Njoroge tere Kadero akoragwo Eldoret Lucy Karaja Onesmus Muohi Charity Kawaithaka Engineer Tash Kamau Mwalimu Shege Hakigathirwo araiga ni wa kwanyu aya mitambo-ini Mpore Shiro Mheshimiwa Mwangi wa thoko ekuria araiga gathemba one time Washira wa Sarvid mararugira andu ngima na mutu wa Spencer twina Agi wa Jiko MC Degenye tugakorwo nake twina Kanuthu wa Chapo Kingero Virginia Gikombo Msafi Jathi wa Iria Muri araiga dada Sara 10 bila break Rusige Cash
Kami John Mary Waboi Igwe Justus Meta Shega Wasiri Mames arajera ena kindu gigwitwo register nitukuona kana nitukuona ndagika cia kugeithania ni undu wa Pastor Beth wa Shege twina Kamwangi kakwa Muhindi Aged Citizen Welfare Team mekuo Maraiga Spencer Premium Base Meal tuko iko chonjo. Asante. Kijo Mugai Ani waga kere Masejue thank you. Jacinta Gathoni Lady Karogari na Pascaline Karori acio nĩ maigana nĩ aingĩ biũ na arĩa matarahota kwandĩka makiri na makiri arĩa maratũthikĩrĩria tũige na thimũ ya mũico ĩmwe tuigue ithaa rĩrĩ nĩ Stacy ũkaga haha kai kahonokire wĩna ũhoro wa gũthũkĩria rĩtwa thutha ũyũ nĩ gakoragwo na kĩndũ gĩtagwo podcast gakoria ciũria tũgacokia rĩu wenda gũtũria ĩni ta irĩkũ aca rĩu ngũkwĩra ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũru no kũnjũria njũru ngũhũre aca nĩ ciũria njega igĩtĩkĩra mũkũrũ tigagũthũkia podcast ĩni wĩrĩcira ta cia mũtumia ĩni na ndũkanjũrie mĩaka tũtigaga mĩaka aca mĩaka sa mĩaka ndakũria wĩna podcast koguo tue thimũ ya mũico ya kwĩra Wanjikũ nĩ atũtwarithie wega Kameme Muso yes ndũrĩ mwega mũno niĩ nani ndĩ mwega no ũcio nĩ ũhoro wa manake ũguo getwo Samu wa Samteki kuma hamwe na Wanaikuru pipeline we wa Samteki nĩ ũkĩte reke tuoya mũndũ ũtarĩ wahũra nĩguo my dear nĩ sawa thank you sweetie hello Bakari yo thĩ ya ngoma we nĩ ũkĩte ũĩke atĩ ĩra mũnene ndĩramwetha na thimũ na ndaroya sawa ndaroya thimũ mwĩre nĩ ngũmwethete tũmwĩre kũrĩ andũ matararuta wĩra halo Kameme yes habari yako mzuri mimi napiga simu kutoka Murang'a ateko mimi napiga simu kutoka Murang'a ukoaje huko Kipingo Murang'a ko mimi Murang'a Iganga ateko niko Iganga Murang'a wewe unaitwa nani mimi naitwa Bwana David ate wetagwo David ateo koro watu mwana tuma kwĩgwĩta funda ndirĩ na ũru mana ũtũkuwe ũguo mata ma ndathi tũrĩ haha thĩiniĩ ũhiana atĩa my dear gũtirĩ na kaũru maigita atũrĩra thimũ kuma Murang'a wĩkũ Murang'a nĩ Ithanga kũndũ gwĩtagwo Ithanga nĩ constituency yao nĩ constituency ya rĩrĩ mũndũ wĩtwo Wakiri mũrĩu aramũtwarĩte mũrĩu rĩ mũrĩu akirĩte gũkira Ngai na tũtiamenya nĩ atĩa tondũ marĩerĩga gũkũ rĩ matuĩke andũ aya marabuata wa Mũnyoro matiraruta wĩra ũguo mũno atamaka nĩ tũkũmathitanga ona mũndũ gwĩtwo nake MCA itũ rĩ etagwo atĩa mũrĩu MCA itũ etagwo rĩrĩ etagwo Ndũmba na Ndũmba kuma ona tũmũthure by the way ona tũtirĩ twamuona atĩa rĩu gabara ga kũingĩra na gwitũ goke nginya haitũ ngĩti-inĩ rĩ akoka hana ũndũ ũngĩ toke tũthiĩ kũrĩ mwana ũgwĩtwo Kang'ata Kang'ata nĩ mũico na mũndũ ũgwĩtwo Women Rep nake no mwega tũingĩra gũkũ gĩkĩ kĩnene rĩ kũu nĩ gũte atĩ nĩkĩ tũrameane one time gũtirĩ gũthaithana nĩ mũgokĩra tene tũkĩrekana tũthiĩte gũthura kũmũthura rĩngĩ aca tũtigacoka tũtikamũcokia rĩngĩ no rĩu nĩ mũgagĩũkĩra tene gũkĩruta wĩra ũrĩa ũgatũma mũkĩre nĩ tũgokĩra tene tũtuĩte matua tondũ kũringana na ũrĩa tũrona tanyitĩra hau tondũ mwecimua nĩ anjoera thimũ nyambe ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ haha nyitĩra hau tũkũhũrĩre nĩ kĩrĩa mwecimua ndũĩ wĩ rĩera-inĩ
Kuhiana atia njamba itu? Yoguo gatha itu ya ruriri. Ndakirigwo kai munene wanjia kurima nduma utaroera gatha ya ruriri thimu. Aya nyuma andu na andu. Matari ya nyumba itu ndo ndikwenda gutukania ndikwenda maigwere to citu. Ithe te goko gwa Kameme. Ndagwetha ni maundu meri. Wa mbere ni gukugeithia. Ndi mwega muno na ndi muhoro na ndi mwega. Na wa keri umenye ni turagikuhoera muno. Thank you. Na wa gatatu hena gacira kani. Na no amenya rugacira kau ge gukinya na ndirigwa taka ngithi ugo gagukinyire no nginya ngakwira ona nihia na dada Sara. No nginya ngakwira. Na tondu ni gucoka ndeke ugeithie muthikiriria tondu ndigitio ndaika nini no kugeithania Kameme-ini ri. Umuthi ni ngoragwo na tabarira ya Dr. Wanjiko, ndagitari wa Wanjiko muthikiriria witu akahura thimu agatuhe mathina mari enamo. Atwira ndari na thina na mundu gwitwo I love wa Munyoro. Agagicoka agatwira kwao mai thitima barabara constituency yake mubunge wake senator wake governor wake na bururi atiraji. Riu hale ndaigua weto urokira ri. He heshimua kadhaa makoretwo ati magituika ni marakumagaria muno. Na gukanegenwo muno matirarutira Wanjiko wira na ninjui wewe nda Wanjiko ambe rutirwo wira. Na ni tondu nyenda gukinyia ciehio nigetha ndikanji kugirio na guku thutha ri. Nderwo kuria Juja kwina mbu muno. Na nderwo nginya mundu kuria Gatanga kwina thina. Na MC agiteri atatu. Riu no akiona andu acio mangigituikaga ati maronwo I love wa Munyoro na andu aitu ati ngari ni irathukia coko. Gutirathie kabarabara. Andu acio mokire gwetha guikaria wa Munyoro na wa Munyoro umenya ndari wira ni abutirwo ni abunge na senators. Riu hau ngona ta ungiariria andu acio ta mangikuigwa gukira uria manginjigua kana wakuonete atia baba witu? Well, one thing tige koruo matirake basa ri gutiri wira ungi mujumbe arutaga tondu wi barabara ri no wa gutetera na gutiri bara irakwo ino ya tondu gutiri na mbeca haya gutiri handu arakwo barabara gutiri mbeca maundu mothe ma thirikari ni marugamire haya mbeca iria ciekuo nini nicio irathiurukio ni Mr. Yesa makeheaga atimia na andu a boda boda. Egubato ciada ivatirwo ciothe ru iria kuhaka andu ni undu wa siasa. Ala Riu MP wira ao tugene kuheana basa riri ndingiruma tiheanite basa ri tondu maririe utiri wira ungi mangiruta tondu wira ucio ungi ni wa thirikari nene ucio ungi ni wa county. Yes. Na gutiri mbeca gutiri wira urathie na mbere ine wea nginya kuu ground kuu uri guothe gutiri wira urathie na mbere ine wea. Oh no he riu gutwira atia tondu tukigeithie muthikiririe na niguo akiri haha na niguo akurehete bunjo gwethe na thimu tondu akiri haha na ni araguthikiriria ni sawa ningo mageithie ni marakuigua ni gwenda kuoya mweke wa kugeithia thikiriria itu othe a Kameme Kayuka muingi radio itu twendete tuheaga uhoro mwega. Yes. Andu wake na muno wa kirumba ni gukorwo akimuhe mohoro uria maikarite ni nderu uhoro ucio ati kuria njumbe hihi manyumaga thutha matararuta wira na gwenda kuga kahinda gaka gutiri wira urarutwo bururi bugima tondu maundu maitu mothe ni mahekecanire gutiri mbeca cia gwaka barabara bara ciothe ni ciarugamire ona mujumbe akiendaga gutiri undu akihota gwika mujumbe riu wira atigitwo nake ni wa kuheana basari peke yake na angikorwo kuri itura hihi gutaheanitwo basari njirwo no nyende guikara thi na mbunge acio ndimurie niki kiratuma basari yage kuheanwo. Yes. Riu twina mathina maingi muno ta bururi tondu mbeca ciothe cia bururi iria ironeka nicio icirathiururuka igikagwo empowerment kuheanwo atimia na boda boda handu hairute wira wa kugura ndawa irute wira wa gwikira thitima irute wira wa guthondeka barabara
no guo ndakirwo ati kwina mathina matura macio wa Kiruba ni ajira ni gwita mbunge acio nigetha ndikimurie niki kirathi na mbere yes na ngikorwo wira urenda kurutwo ni ngumariria nigetha wira ucio ukorwo ukiruta. Very good. Thank you so much. Na no turakuhoera ni turakuhoera muno. Thank you, ningoretwo ngiticwo muno ni andu aya. No ndi ukienderio guoya na ndingigoro na ndingienderio. Tondu na ni ndikire mwana wa mau. Wewe mwana wa mau. Na njuge hindi engi matuthindirie andu akwa magikira. Riu andu maraugire matigukira ringi tutiguthirio ni mundu. Andu maraiga matigukira. Ona one mari umururukaga tondu matigitikira mutongoria wa wathini gutari gitumi. Noguo. Borithi cia njoheiria haria thika haria hajogo kimakia ciendaga kunjika maundu moru. Mahe dawa etere ahirwo Kenneth Matiba makimuthukia meciria. Ala. No Ngai agituteithia kuri andu matukunyeire tukithira gacira kangi. Ko twathirire hau uguo turaria umuthi tutingiraria. Ngai ni munene na gitiine na nitumwihokete. Yes. Na Ngai ni mwihokeku ni agutumenyerera na njira ndu tumatikamake gutire mbura itakiaga. Maundu maya mothe ni tuguthondekana ni gukwagira. Ni gukwagira. Na no turakiruta wira wa kiama gitu kieru kia DCP. Na andu othe maikire kiu nikio kiama kia nyumba itu nikio tugucaria na kio thamaki da guthurwo andu ega andu matakwendia ruriri andu makurugamirira ruriri. Na njokeria andu aitu othe ngatho ni mahoya mao na kabeme kayo ka muingi muri abata muri agoro na Ngai amurathime na mutwarithie wega wa Kiruba. Amen. God bless you so much Gitungati. Thank you. Bless you. Ramu hapa kwa hapa. Ngai. Nie ndagigwitigira. Nĩ mũragia na wa Munyoro na koya thimũ yaku. Kai twina Stacy. Kai ndiganĩtie nao. Nĩ ũrahuthia mũno. Ai niĩ nĩ ndamaka. Ukandera ruka mini skirt. Ona waigua nĩ tũgũthondekerwo maũndũ. Nĩ megũthondekwo. Na nĩ waigua harĩa ndĩrakũra handa ti ha maheni. Na tigatana athiĩ nĩ mũno rĩ. Nĩ gataga ka mũtutu. Kanini. Nĩ ũrahete icio. Ngai nĩ akũmũgitĩra. Ngai nĩ agũtũgitĩra. Tutikanende ciaca ikinye atĩ no itware mũndũ kũu. Ona nĩ ũũ. Tũtingĩkinya hau. Koguo nĩ ndakinya mateta ma mũthikĩrĩria marĩa macio acio maratuĩka nĩ magũkĩarĩrio. Ono wakigwa gutikiri undu munene mukura agithie gutikiri na mbeca. Mateta macio mangi ni njui o mubunge na senator na governor ni igua. No ndingikiriki itaugite cia gwitu. Mundu gwitwo Pastor Beth Stacy ni aroka. Ndigamso. Ni guka hewa sugoni. Ndiwa sugoni ni ugwetekira waga sugoni mwenza. Uga waga sugoni. Ona keta waga sugoni. Haya ta umoi. Uyu. Ona yaga ni uyu andu aingi. Uyu akihikete gwitu. Apakete Nairobi. Akiuma. Ni ukajira rucio tayo. No gwito nakuo ri. Tamaka mama on a very serious note. Gutuikete ate waru cito ate ni cieko research ni university reto ya Egerton. Iko igate waru cito ciena thumu. Na waru cio nicio ni ndite nie mwenyewe na no cio ndeaga. Nicio runjarari angire mukuo. Nicio gukare agatiga tumahuri twanyihire ni heho ake mathima na 99 years. Waru iria tufindaga nacio bururi mugima guthiete university sure itugugite uguo igathie gatwira ati waru citu ona very serious note ati waru ikinyanire ikinyo ikiro bada kwa ni cia kumuraga nie no nyende twambe tuigue atiriri aya marathire ku research ri arimi ne maramonire arimi manyandikire 20014 Nyandarua Minister wa Agriculture Nyandarua ri ni uyu horo uyu Agrovet andu aya marokire gwika research ona ori ni muramerire mutwendagiria dawa eriku no gutigitioka ati no ukorwo na kindu gitao that's economic sabotage. So imagine uria komete turathomithio na waru icio waru icio nicio irabidi bururi uyu iyo niyo biashara tu ya waru ona ngiuria mundu othe ugaga cash crop ya Nyandarua ni mawaru. University yoka iyo ugate niyo ya sample na mana mokimenya university ona ti kumihura sure ona corona magika no twambe tuigue ni cia ku waru icio na ni kuna ni murimi uriku umenye ona etigeti hanyani na marigo
kugwa yenyewe ndireho thora ona twakorera horithirire sample iria itaricio matiraereha ni kuhurwo gisiasa hau ukarigwo tiriri ni gisiasa kana ithuĩ twikire research ino governor witũ badilisha please mutiume na jametho mwambe muigwete waru citũ ciĩna thumu ithuĩ twikire research itũ mona kũrĩa nja kũndũ gũtarĩ na malice imagine thumu ũrĩa ũngĩkorwo ho nĩ wa ng'ombe na wa ngũkũ actually ithuĩ tũrĩmaga na thumu that's for sure tondu no rendo aitũ matindĩkirwo matingĩhota ku afford kũgũra bataraitha na maũndũ macio ma ndawa no twambe tũigue we Nyandarua kwĩ andũ mokĩte kũu a university makamũhoya mbegũ ya waru makamũria ciũria agrovets nĩ mũrĩtie ciũria nĩ arutwo ya university no ya Egerton minister wa ngirigaca Nyandarua ndeto icio wĩnacio badilisha witũ ndukire na ndume na nja no menye riu andu aku marorete guthira umenye karia gaitu ni kaugirio nguku kaguragwo uri andu marenda kaguragwo maciringi kiria ithuĩ twĩtigĩirie no waru boga na tumia riu thiku ici matiraria. It's very unfortunate. Ekere Stacy ni undu uhoro ucio tondu ni horo wa waru ndirenda ũhutio kwanyu gukire na thina muingi basi batukithe ndaheria security onake iwa muhia Majiko wa muhia riu arathie hugite oguo na nigo tuika ati ni wararia na ati airavu monyororo ni ndire na kindu gya kwehereria ni ona no ndumari ngoyanaga ndi na kindu gya kwehererio ati ndare na thigari riu ngĩcemania nake ni watoka ucio etagwo Minister Shiko Alice na rwimbo ruthaka muno rwetagwo urekeri na noguo na ithuĩ twahoya muthenya wa muthi mitambo-ini ya kameme kayuka muingi tugithie wega uguo riu tuhorere uguo turi irio cia kiroho na nie njitagwo Stacy wa digital na ni njitagwo wa Suguni mutumia muhonoku murekere mehia na ni njitagwo baby talk kuma kuria Nyandarua kwa waru kama waru na twina Pastor Beth ni akinyite ithaa rĩrĩ wa Suguni rĩ rĩu nĩ kũhorera tuhoreraga gũtiri ũhoro ũngĩ nĩ ndona nginya nĩ wacenjia ũkanyiha kĩmithi kĩbeti rĩu ũtari kamithi wacha kũbanga mithi nĩ gũtĩa maguta kiru bakieherera maguta araihĩrĩria kwaraire kũ nĩ gũkuhĩrĩria mũtungathĩri bandehera kĩ oro wa Suguni mwega rĩu to harĩa wakĩndigĩire maundu maku ndikirorete muno thutha uyu ni megai mwena gacai hena ma float he maundu make ndoraga uguo na ngoya raini uguo mathukinyite haha na nĩ ngũkĩenda kuga ndagokirirwo na rũcio aroke nĩguo raini glole one time nĩo makiuga lakini tunasema kumi bora ngũria nĩngũteterwo twiga nĩ igũrũ rĩu garĩu raini irekiria hiyo ni sign ya Jehova. Amen. Thank you so much. Asante sana, karibu sana Pasi.
Ogero ni karuho pasima. Hiki giki haha ri. Tiraini. Ndio wakiria mama ndo withondeka. Haya. Design yo yaku gokaga very nice. Yes. Gogo isma no hana wega muno. Thank you Stacy. Muno. Na karibu sana. Asante. Na reithwe tutire no ndungi. Yes. No gukira ogwo ithuothe kana te wasogoni. Tugakira ogwo ithuothe. Utuhe kiugo kia muthenya wa muthi. Thank you so much. Na ngateka muno. Muthi ndenda guthie within na tikazigana. Na dakika 5. Dakika 5. We ona andu ni makoi mauga ni guthie ta bethi wa Kameme. Mituki. Umuthi ndenda kwariria mundu we wounded mundu wina nguraro kana mundu wina kironda gitonekaga githini na andu makimuona marona sawa mundu ucio no ndenda kwariria miaroho ya umuthi njari kiugo giki thini wa athamaki ni wa keri 5 tuguthoma muhari wemwe nduge hau kianda thie 9 na 10 ritwe-ini ria Jesu Kristo athikiriria kwa othe murathimwo na gitio giki Ngai witu arogocwo mwathani uhe ugi na umenyo waku amen kiugo kia gikiro igatiriri na riri Naamani munene wa mbuto cia ita ya Syria ni atitwo na agekirirwo muno ni muthamaki wa Syria ni gukorwo mwathani ni ahete andu a Syria uhotani na undu wake Naamani ari muthigari njorua no riri ni arwarite murimu wa ngothi mwathani agoco muthikiriria wakwa amen kiugo kia gikiro igatiriri ati Naamani ni warwagirira andu a Syria bara ciao na maandiko mariga atiri ati muthamaki ni amutiite muno no riri muroyo bara ugwitwo Naamani ri ari na murimu wa ngothi ndoka kwariria mundu urathikiriria haha andu magikuona ni marona we muthaka andu magikuona ni marona we mutongu andu magikuona ni marona we mundu wa bata na we mundu igweta no ni hari na kiundu gikugiaga na kuu thiini kiundu kiu ni kio ndoka kwariria ati umuthi no kohe mundu huana Naamani ni mundu njamba muno ni mundu we igweta ni mundu mu biashara ni muthaka muno no ni kuri na thina we haha thina witagwo murimu wa ngothi kana thina wa ngoro kironda gituraga ngoro-ini reke nding'ire muhari wa kende rigatiriri tondu ucio Naamani agithie na mbarathi ciake ona ngari ciake cia mbarathi akirugama muromo-ini wa nyumba ya Elisha muhari wa 10 rigatiriri nake Elisha akirekia ndungata ikimwira atiriri thie ugethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita 7 na ni ukuhona murimu ucio ritwa ria Ngai turirogocwo ndoka gukwira ona ngikorwo hi andu magikuona ni marakuona we sawa no riri he tondu urathi bara-ini no ni kuri na murimu we ngoro-ini yaku ni kwina maithori uriraga we wika ni kwina kiha gikunyitaga ni kwina kumenwo geragira no na kuhuana uguo ndoka kuga atiriri Naamani agitumwo ni Elisha akinya kuri munabii wa Ngai wa Israeli agithie akimwira atiriri ndagutuma uthie wirikie rũĩ-inĩ rwa Jordan maita 7 na murimu waku ni ukuhona ndoka kwariria mundu urayuria atiriri andu makinyona ri ni maranyona ndi celeb andu makinyona ri ni marona ndi mutungatiri mwega andu makinyona ri ni marona ndi mu biashara mwega andu makinyona ri ni marona ni disavita gukorwo na kihiko gukorwo ndi murathime no ni kwina maruo ngeragira ndoka kwariria ruo rũu mĩaraho ya muthi ngwire atiriri rũĩ rwa Jorodani rwĩho na maandiko maraiga atiriri Naamani akirwo ni Elisha atiriri thie werikie rũĩ rwa Jordan maita 7 ndoka kwariria muthikiriria wakwa haria hothe uri ngwire ritwa-ini ria Jesu Kristo netwe kwerikia thakame-ini ya Jesu Kristo rũĩ rwa Jorodani rwĩ haha tukianira mugambo wa Ngai ngwire atiriri muthikiriria wakwa ati murimu ucio winaguo kiha kiu winagio ruo rũu winaruo maithori macio riraga murimu ucio winaguo rũĩ rwa Jorodani rwĩ haha rwatiriri werikia maita 7 thiini wa wĩtĩkio ũrĩa ndinaguo na maguta marĩa njitĩrĩirie ngwenda gwĩtĩkia atiriri no gũkorwo nĩ marakuona wĩ njamba nene ũmũthĩ Ngai nĩ agũkũhonia nĩguo kiu wonaguo wĩnakio gĩtuĩke gĩa kũrũgama Ngai akũrathime tũgĩthiĩ kũhona mĩrimũ itũ ya ngoro ona meciria reke tũrathime kiugo kĩa Ngai na njĩra ya ihoya mwana ndagũcokeria ngatho nĩ mũthikĩrĩria wakwa
ndetore kurira gocwo Ngai omothe watwira ni utumanite na kiugo giaku keiga ati Naamani ari njamba iri hinya ota muthikiririo we haha ni ari kio ni arutaga mawira no ni kuna thina umugiaga ehingira ngari ni yake no kurira ariraga ehingira gwake no kurira ariraga ndaguthaitha Jehova thina ucio wi thiini wa mwiri-ini wake thina ucio wi meciria-ini make thina ucio wi ngoro-ini yake Ngai tuma kiugo giaku tore watumanire Naamani kugerera Elisha twatangatha thiini wa ritwa Yesu Kristo maita mugwanja turi ahonu maita mugwanja turi ohore maita mugwanja turi arathime maita mugwanja ni twehereirio mirigo yothe mirito letwa-ini ria Yesu Kristo. Thank you Ngai ni kiugo giaku urogocwo na urotio ugituhonia ngoro ona meciria letwa-ini ria Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru kuhoya tugitikagia na ithuothe tuge amen. Amen, amen and amen. Thank you so much. Nĩ ngatho mũno Pastor Beth nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na nĩ atĩ wauga twĩthambe maita mũgwanja. Yes, ũndũ ũcio ũrakũgia kĩronda kĩu wĩnakĩo nĩ ũkũhona. No nginya mũndũ ahone. Amen. Thank you so much. Hallelujah. Ithuĩ nĩtwacokia ngatho mũno na tugakwendithĩria kiumia kĩega na wathiĩ service ũguo wĩhumbĩte rĩu nĩ tũmũthĩ nĩ mũthenya wa service. Mũthĩ nĩ Wednesday huduma na gukorwo ndi thaici nginya thinacara na nuthu na kogu kana themwe njoke Friday prayer and counseling Sunday services hari hetagwo Shiloh Mountain of Prayers jathaini hari hetagwo Gomongo stage. Thank you. Shalom. Yes, ndathi gwithamba nie maita mau mugwanja. Yes, withambe maita mugwanja thina uria winaguo ugathira. Ni wakwira ndina thina ithe tu ũrathi gwithamba itone kia kana ni thina ndirathambia wathi gwithamba ki gwithamba hau ni ufati urore wasogoni kumibira bila kupingwa lole chevule kia behuruke muthikiriria tuonane rucio ta kawaida muthikiriria rucio tuna Kirumba na Stacy na dada Sara gathemba ni akahetukira njuri akothi no nie atire bata twethe ndirio haha aya ni watohoro ni handu hawa ibakire rucio ndikara tare ure waciarĩirwo ku nie nyumba nyumba ga thibitari maundu cia huthu kingi kiuya ki uthome ni wathomire niki rĩu ĩyo atakĩrĩ njorua akĩrĩ akũmĩrĩria mũkenya muthikire ndakumĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ ĩno nĩ njorua yakwa thini ya rũciũ nĩ ngoka ũciarĩirwo kũ njiarĩirwo mwena wa Gatundu North Kamwangi rĩu nĩ kũmĩrĩria nĩ wathire cukuru nĩ ndathire thukuru ngĩrwo na thĩna warĩ mũingĩ rũciũ kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Wale wenye wamepewa pale manyumba sio watu wa Mukuru kwa jenga, lakini ni kitu wame exaggerate. Wana Mukuru, nyinyi ndio mumepewa nyumba huko? Hakuna. Nyinyi ndio mumepewa affordable? Kama wale watu wanashauri our president Mr. Ruto wangefikiria chini kwanza kidogo, waulize msoso ya Mukuru kwa jenga. Hata hizo affordable house sisi hatujui, na sisi watu wa Mukuru kwa jenga sisi hatujahesabiwa kwa isile manyumba. Uma weigirireku no shaba ukireherwo ni Bridge College.
Uteithio wa ucenjia wa mahinya ma kuhuthika waiya kwamba kurugamio na mubango wa thirikari wa economic empowerment gukinyio mwena wa Rari. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayo ka Muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 8 ni arimi magicokereria migunda atumia makiambiriria kunango na kumatha irio cia hwaini njitagwo Mwaura wa Jiko. Mubango wa thirikari wigie ucenjia wa mahinya ma kuhuthika tango na makara na maguta nginyagia mahinya-ini maria mabacagirira maria maturigiceirie ni mo renewable energy maiya kwaga gukinyanira kumana na kurengwo kana kurugamio kwa uteithio wa kimbeca kuma mabururi-ini ma nanja. Wambogo wa Githinji ni waraithirania riboti ino mwena wa Naivasha. Kuringana na Jacqueline Kimeu uria uhigireire maundu-ini megie ucenjia wa rira na gikundi kia Christian Aid augite mubango wa thirikari wa gukinyaniria uhuthiri wa mahinya ma kuhuthika maria mabacagirira maria maturigiceirie maiya kwaga gukinyanira gwikinya mwaka-ini wa 2030 kumana na ukunderu wa kimbeca uria ubataranagia mubango-ini uyu. We are advocating for increasing in financing, and specifically for this workshop we see that USAID has cut down the resources that are going to Africa Development Bank. So what that means is, of course, the bank will not be able to, to achieve their commitment, especially around enabling millions of people in Africa to have access to energy. Munini wake John Kiori muikarigiti wa ikundi itiganite cigie uramati wa maria maturigiceirie augite thirikari ibatie kunyitanira na ikundi igitare cia githirikari hamwe na kambuni cia andu kiumbe itemini ria kumatha mbeca na gutigirira mubango uyu ni watuika wa gukinyanira. Many projects that have been started are termed to be unbankable because they are not fronted by big organizations. As government, you have partner with the civil society, you have partner with private sector, because private sector are the ones who are going to make improved GICOs, they are the ones who are going to sell the GICOs, so they cannot be left behind in the upscaling of issues of energy and especially cooking energy. Uga wake ni unyititwo baru ni director kuma ministry ni ya maria maturigiceirie Vicky Chepkorir. As the government has good intentions in terms of policies that I've talked about, the key gap that we have at the moment is financing. So the different technologies exist, the different interventions exist, but until we are able to support our local communities to have financing that can deliver the technologies that we consider to be clean and renewable, then the conversation and the success is still far from reach. Handu-ini ha Kameme Kayo ka Muingi Naivasha, njitagwo Wambogo wa Githinji. Arigitani aria matungataga rungu rwa mubango wa UHC ni marutite mukana wa kururungana na kwamba kambĩ ya nyumba ya Afya House guku Nairobi makienda mateta mao mathikiririo na marũmbũiyo. Arigitani aya marenda mongererwo mishara na magacirithirio mirutire yao ya wira. Tungependa kuelezea kwamba wakaweza kutupatia gratuity yetu ambayo tumeweza kuhudumia kwa muda wa miaka 5. Bwana William Samoei Ruto, for how long are we going to come to these streets of Nairobi to keep asking for the same things? Igogona ria kuhura njeki ikundi matura-ini riria rirakũrĩkana ta economic empowerment riri mwena wa Kirenga gicigo-ini bunge kia Rari rungu rwa mũmbunge Mburu wa Kahangara na kuria ritanyitwo kuhumbwo riri ni munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki kuria gukinyeria riu wa bunge kihiri marikitie gwikinya makiria maumite icigo-ini ingi cia bũrũri na makiria kaunti-ini ya Kiambu. Wambui wa icigo ari mwena wa Kirenga na tugunyitanira nake ihinda-ini riri na nigetha tumenyithie makiria ni mariko marakunuka. Wambui angikorwo ni uranyamukira mwaro ri mwena waku ihinda-ini riri. Nĩ ngatho ndirakwamũkĩra na njĩra igwete ndĩ mwena ũyũ wa Rari kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ economic empowerment rehetwo mwena ũyũ kũrĩa hanyitanĩire na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rari akoragwo agĩtũtarĩria hihi nĩ ikundi cigana igũkorwo igĩteithĩka na hihi muoroto wake nĩ ũrĩkũ harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrutwo